Ndĩtarithagiria mbũri nyũmba hamwe na ngũkũ nĩ tondũ wa kũiya ũici wa ngũkũ. Arithagiria kũrĩa akomaga makomaga nyũmba ĩmwe na mbũri. Akomaga hamwe na mbũri. Rĩu mũthenya ũcio nĩ atĩa gwathire tatarĩria Sergeant anyite wega. Nĩgetha ngũkũ ndiamenyire kana nĩ kũhuria ciahuririe mwaki, ikĩhuria mwaki cigĩikia mĩrĩngĩti riko igĩthiĩ kũrekia. Mwaki warĩ wa mabebe. Ateke. Mwaki warĩ wa mabebe. Ngũkũ. Kaciarĩ nene atĩa ici cia gera kinya mĩrĩngĩti. Yarĩ mĩera ĩrĩ njamba na nĩ yarekagia mĩera ĩyo ĩrĩ nĩ yarekagia. Rĩu ĩgĩthiĩ kũrekia tondũ hau nĩ yarũgagĩra yarekagĩria ũrĩrĩ-inĩ ĩkĩhuria nĩgetha yone harĩa ĩgũkũrekeria ĩkĩgũithia mũrĩngĩti riko nĩguo mũrĩngĩti warũrũmbũkire mwaki ĩkĩhĩhia nyũmba. We maũndũ maingĩ we. Nyũmba ĩkĩhĩa nginya mbũri ikĩhĩa ciothe. Nginya mbũri ciothe ikĩhĩa. Na theci twamburagia ĩrĩ hĩu ĩhĩte gathira. Nyama warĩ ya nĩ kũrenga kĩnuku gacumbĩ. Ndwaru nderugagwo yarĩ hĩu biũ. Ate wekaga atĩa? Twarengaga kĩnuku mũkũrũ anjĩrire ndĩthiĩ ndĩmĩcurie ngĩmĩcuria onake no nĩ arugaga we nĩ arugaga na maĩ niĩ ndiarugaga tondũ nĩ yarĩ hĩu. Rĩu warenga wekĩra cumbĩ. Nĩ twarĩire hamwe na mũkũrũ. Mbũri icio cierĩ. Mbũri icio cierĩ. Rĩu we no kũrenga mwarengaga ii? No kũrenga twarengaga. Mwarenga mũkarĩa nyama. Tũkarĩa nyama. Ũyũ anyua njohi akaruta nguo. Akaruta nguo. 2006. Nĩ akaga ũru. Nĩ ũru hau nĩ ũru. Kũruta nguo ti wega mbere ya andũ. Ĩni. Hau ti wega. We no arutaga. Aca nĩ ndiarutaga. Ndwakinyĩte hau. Ni no wĩra kũruta wĩra mũno. Yonagia mũndũ wĩra. Ũkaruta makĩria. Ũkaruta wĩra makĩria. Na wĩra mũritũ. Karitu arĩmaga akarĩkia kwa gathi kũrĩma kwa neighbor. Akarĩkia kagarara. Ndũkethikĩrĩria nĩ ũguo ũraheo ũhoro nĩguo. Ta mũhoro ta mwĩra ũrĩa warutaga wĩra. Arutaga wĩra kũruta ta rĩu gũkũ gwa Kagonie. Ng'ombe icio ciothe nĩ ndĩrabatagĩria mahuti ndĩ wiki. Nĩ ndĩrabatagĩria mahuti ndĩ wiki. Wĩna inya. Ngorio tene itho wa maina. Ndũigua ndorĩa ndĩrogio nĩ itho wa maina. Kamũndũ ũtaraigua kĩnoga nĩ ithaa rĩkinyire rĩa ranji. Ndumĩre thiraji. Ngĩmwĩra hera mahuti ndĩrenda nyambatie niĩ ndĩaga thaa kenda. Ndĩaga thaa kenda tondũ ithaa rĩngĩ nĩ gũthĩa tũrathĩa mahuti. Ithaa rĩngĩ nĩ gũthĩa. Ndũ ici ithĩagĩrwo na macini. Ithĩagĩrwo na macini. Igoka. Wathiaga na macini. Igoka. Rĩu ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kabangi okorwo nĩ ũgucagia kana rĩu nĩ watigire. Nĩ ndatigire. Karitu nĩ ndatigire tene mũno. We nĩ ũgũtiga biũ. Niĩ nĩ ndatigire biũ. Niĩ ndatigire. Ũratigire rĩ? Niĩ ndatigire biũ. Rĩu gathigara ngũruta kũ? Nĩ ũrarĩo nĩ mwĩrĩ tiguo. Rĩu gathigara ngũruta kũ? Matuka-inĩ. Aca. No rĩrĩ we no njũria atĩrĩrĩ weri kĩũrire atĩrĩrĩ weri hũthagĩra gathigara. Aca nĩ nditũmagĩra. No ũramwĩra hũthĩre nĩkĩ? Reke tũhoe rĩngĩ. No twende Sergeant atige indo icio ciothe tuĩke wa kũrathimwo nĩ Mwathani maũndũ-inĩ make mothe. Twahoe na twetĩkia. Rĩu we nĩ pastor. Amen. Ũhoro ũcio wa kũruta nguo ko ũtaraũhoera nĩ aruta nguo. Ũhoro ũcio wa kũruta nguo aninĩrwo atuĩke mũndũ mwega atuĩke mũndũ wa kũrathimwo. Nĩkĩo twahoe na twetĩkia. Amen. Rĩu we nĩ pastor. Hello and how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited, where we tell you that we assist you with all your construction. We make it easier. And in fact, we normally say that we want to make it faster and easier for you. Today, I'm in one of our sites and I want to show you what we have been doing around here, the progress that we are making. This site belongs to some of our clients who don't live even in this country. They had come together and bought this type of land that you see here, quite a huge acreage of land, and they wanted to put up a number of houses. Unfortunately, they did not have people to do that for them and also to assist them with a bit of finances. And that is what we do at Promito. We assist you with the project management and we also assist you with the finances. Because what we tell you is to look for a deposit of 30%. Then 70%, we allow you to pay us up to 7 years. We give you a payment plan and allow you to pay us that up to 7 years. All these sites where you see we are doing handovers, where you see we are doing roofing, where you see we are starting to do groundbreaking and many other things, most of those customers never had all the monies together.
All they did was to look for the deposit of the 30% and we came with the rest of the money. But beyond that is because we are going to give you a project manager, an account manager, a quantity surveyor, an architect, an engineer. Your project will have all that together and they are all in-house. We'll give you that so that we assist you and make your construction quite easy. The question is, where is your property? Where is your plot? Where is your land? What would you want to build? What are you waiting for? Why don't you give us a call and tell us, I would want to construct this? Do you want to become a landlady? Do you want to become a landlord? Then all you need to do is to give us a call at 0729 506 506, 0729 506 506 and tell us, I want to open a construction account because I want to become a homeowner this year. Don't wait further because we can assist you. All these people that we have done this for is because they trusted us and we started the journey together. At Promito, we tell you we are delivering the promise. When do you want us to start your place? Because the day is now. What are you waiting for? Dial the number. Again, it's 0729 506 506 and become a homeowner today because it is possible with Promito. Thank you very much. Ndakugeithia mwirori wakwa wachoke kunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ namba ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MC mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ ratũmũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kumagia SMEC Rehabilitation Center. Kũndũ gũkũ nĩkuo andũ mokaga magathondekwo na makarorwo na njĩra njega nĩgetha mũndũ wake mũtũũrĩre wake ũkorwo ũgĩcenjia. Korwo wĩna mũndũ ũingĩ hau ũguo na nĩ ekwenda rehabilitation woka kwa SMEC Rehabilitation Center nĩ egũcugurikĩrwo na njĩra njega na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩgacĩra. Tukurehagera tabarĩra cia gũgũtaara gũkuhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe tukurehagera maũndũ maritũ andũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Murio family, the only family with the positive vibes. Tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra na mũndũ akaheana rũgano rwake kũringana na ũrĩa we angĩona kwagĩrĩire, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. No wega tũkũrikania tũkamithia nĩ atĩ tabarĩra ĩno ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirwo nĩ andũ metagwo Promito Limited. Promito Limited makwĩraga nĩ ihinda rĩaku rĩa kwĩgĩra na mũciĩ wĩ hau na kiroto gĩaku nĩ mũthenya ũmwe na gwaku. Promito meho nĩgetha magũteithie nĩgetha kiroto gĩaku gĩtuĩke gũkorwo gĩkinyanĩra na megũgũteithĩrĩria na njĩra hũthũ mũno tu nĩgetha kiroto gĩaku gĩtuĩke gũkinyanĩra. Megũgũteithĩrĩria na njĩra ĩno, megũgũteithĩrĩria atĩrĩrĩ, atĩ korwo wĩna kĩeya na nĩwenda gwaka ũthi kwao ũmonie mere atĩrĩrĩ, ĩno nĩkĩo nyendaga gwaka nyũmba ĩno. Moke site visit mone harĩa wendaga gwaka nyũmba ĩyo, meke mathabu maku kũringana na material kũrĩa cikuma, kũringana na finishes iria ũrenda, ũrenda kĩoro kĩhana atĩa, ũrenda bafu ihana atĩa, meke mathabu mothe makwĩre atĩrĩrĩ, nyũmba yaku rĩ ĩngĩhũthĩra mbeca cigana ũna. Mwĩrane atĩrĩrĩ, thutha wa kũiguithanĩria ũrute gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa mbeca icio na magũbandi 70% na moke maku implement project ĩyo. We wĩra waku nĩ gũikara ũkĩrĩhaga. Ĩtĩkĩra gũtake advantage of the season nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩthiĩ gwa Promito nĩgetha ũhingũre construction account nĩgetha wambĩrĩrie thabarĩ yaku ya kwĩgira na mũciĩ. Wĩ hau na nĩ ũkwenda kwĩgira na mũciĩ, ona kĩeya gĩaku nĩ tũkĩirigaga gĩkagĩra na gĩgakorwo gĩkĩega nĩgetha gũtigĩra maũndũ mothe nĩ matuĩka magũkorwo makĩgacĩra. Wa kerĩ, ithuĩ the Murio family nĩ tũkinyĩtie mĩaka 5 kuma hĩndĩ twambĩrĩirie ministry ĩno na rĩu twĩna celebration nene mũno mweri wa November. Twĩka maũndũ manene November 30 tũgakorwo kũndũ gĩtagwo Ihũra Stadium. Nĩgakorwo gĩkwĩra mĩaka 15 kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie kũmemerekia na mĩaka 5 ya the Murio family, all the transformation. Mwĩtĩkĩre tũnyitanĩre mũthenya ũcio, aĩkorwo twanatuĩka kĩrathimo kũrĩ we mũthenya ũcio, ona yo gatuĩka kĩrathimo kũrĩ thĩ mũthenya ũcio. No tũgũtuĩka update-aga ũrĩa kũrathiĩ na mbere, mũkanyitane hamwe nĩ November 30th. Nĩgakorwo gĩkũngũĩra mĩaka 15 kuma hĩndĩ ndambĩrĩirie kũmemerekera mĩaka 5 ya the Murio family. Wĩra wothe tũrutĩte tũgathi kwĩra Ngai nĩ wega kũu ũguo na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ magatuĩka magũkorwo makĩgacĩra. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Ndeto njega kũrĩ we mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja MC TV. Atĩ rĩu no ũhote gũkorwo gĩtũma mbeca kuma nja ya bũrũri nginyagia gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya raithi na njĩra ya naihenya ũkĩhũthĩra mũtambo wĩtagwo Tuma. Tuma nĩ njĩra ĩmwe yaku ya raithi ya gũkorwo gĩtũma mbeca gũkũ bũrũri-inĩ na ũrabatara gwĩkora ũndũ mũhũthũ tu. Ũthiĩ thĩinĩ wa Play Store, download app ĩno ĩgwĩtwo Tuma na wambĩrĩrie gũkorwo gĩtũma mbeca ciaku gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra ya raithi na igakinya oro hau.
o ringi no hote ukorwo kiriha biru ciaku wenja ya bururi nginya guku bururi-ini ukihitukira mutambo wa tuma itikira ro ringi kuingira thiini wa Play Store na wambiririe gukorwo ki-download mutambo uyu na wambiririe gukorwo ugituma biru ciaku kuma nja ya bururi wa Kenya no ukorwo ugituma mbeca bururi-ini uyu na ndeto njega ni ati exchange rate ya mutambo uyu ni ya kirathi ki iguru na ni marakorwo magigucurukira mathaini me mothe itikira kuhuthira mutambo uyu wa tuma wambiririe gutuma mbeca ni tondu tuma ni gutuma mbeca ikinyire uria we urenda. Thank you very much, asante sana man. Karitu uko haho uguo ugitugeithie uko ikarago relaxete ku relax Tikaraga ku relax mwathani arogocwo arakumia muno haleluya kumia muno mwathani wakumenyereire no amenyereire okokara mwathani agwikite wega ni ajikite wega ati ukunjuragia atia ukuragia atiriri riu ndakininire mierika wake njigiria atia guku kagiraria ngikiinuka mucii uyu sergeant akiri haha uguo tutikumuria ciuri icio ndwambage ugeithagia andu haria ni ndamugeithia eroreria muthenya wa muthi nikio ndauga ni horo wa kuinuka ndirarireria na matiretikirite nyinuke ndiramenya niki na ni ndikitie kioho riu njuri atiriri we ukoretwo we ndurakiruta wira waku haria niki utararuta wira ndi muhonoku ni ndegwe guturira mwathani wega kio ndahoya na ndetikia amen ni kuhoya rahoya kana ni wira uraruta ni ari nguraria bahoya na wira niguo urikio gwikaga ndigwete gucoka na thutha no ndaigwa guturira mwathani twiguku tuturagira mwathani nikio twahoya ndahoya na ndetikia amen amen. So thank you so much na sergeant haha karibu sana sergeant thank you nyita sergeant ugeni oro nawe bwana taka Karitu ndugiukire oro na mora igu haraka ayo tamwire arabwira wewe Karitu wewe to ni ndikitie kioho wetikire nyinuke urenda kunuka tutiraririe tukiuga atia wairuka uguthi gwika atia turaugire atia turaugire atia karibu sana sergeant ikarathi riu ni kwega muthuri maria njikite moru ni herete ndingicokera ringi imagine Karitu atire kindu gwikite kiuru ikaro i murimo ni murimo na murimo uria wanjagiriria ti ogumaga oguo ni uthia maundu kanini taru we kumanire wambirie kunywa bangi ta miaka igana unyuite bangi miaka ire wananyua bangi ni miaka mingi no ni miaka mingi aikorwo kinyuite miaka mingi no yume na mwaka umwe ngiuma na mwaka umwe ni urabatara kahinda kane karabatara no ni mundu ari kunina mieri 3 ni kurekerekagio no riu we no nginya riri ukorwo uteithiriirie riri process ini yaku ya kuhona we no nginya participate kindu kimwe ri Karitu wokire guku ana sura ndwari ndiari nona sura no wina yo tha ici ndiari maundu maingi mokirwe nigetha uikare uguo uikarite ni uyu ugiuka guku we no wakuwa ngunia na maratathi ma takataka ni woyo uguo ndakuaga ana gwithamba ikarite mieri na no ndu ethambaga mwiri ndithambaga mwiri niguo ni ucenjetie ni njenjetie biũ guku kwa hana atia kwari kwa njuire yaku ya ona ndureke tumethe twethe mbica yo nigetha riri mbere ya sergeant tugiithiti nigetha riri tumuririkanie kuria oimite tondu kumuririkania ni kwega muno Karitu tumuririkanie nigetha aririkane nikendore ngwandika ha Karitu photos okay Karitu photos usione wone uria wahanaga Karitu good ndaciona haha uguo uyu oni uria wahanaga ndahanaga uyu ni mundu hana atia ni njuire ari nene biũ nona mundu we nona aca kinya mwiri tigana na njuire no hana atia rora mwiri ndiethambaga nguo cia hana atia nguo cina gĩko biũ no na imwe ni ndaruku ni ndaruku mubuto uyu wekirite hana atia ani hindi ndiari na nguo ndiari na nguo ni wangurire nguo no weri ni rona ucenjetie riu ni njenjetie ndi guku we ni rona ni wonete ugaruruku muno muture-ini waku nyonete ugaruruku riu ungiuga atia ni tondu wa kuona ugaruruku ingiuga atiriri riu tondu ni nyonete ugaruruku hau njokerie Ngai ngatho tekira kathaa gaka wone uria kwagira tekira haha ini tekira
Iwe ndiko tari thaa. Aca thaa ndire. Ndu akigia. Gaka. No ikurora thaa. Gaka Sergeant. Tara ni thaa cigana. Reke njoe icoke hingũrũ. Thank you twakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Twacokia ngatho cia mwanya mũno. Twĩna Sergeant na nĩwe CEO na nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa gũkũ na nĩwe ũkoragwo akĩrũmbũiya maũndũ ma gũkũ. Tara ni thaa cigana. Thaa kenda na 16. Thaa kenda na 16. Ni sawa. So thank you so much. Karibu sana Sergeant. Asante sana. Tukirigaine. Long time no see. No gwira horia tukiri kidogo. No nginya mundu akirute wira. Taizi no nie ndireka horo wa briefing ya family ya Odinga. Na ekaida ndirari Russia. Twathiete kuthoma horo wa IT. Russia no iniko. Na Russia ndio niko. Tamurie. Russia niko. Russia nĩ bũrũri ũrĩa wĩ kũrĩa Middle East. We nĩ rwathiĩ nja ya bũrũri? Aca ndirĩ ndathiĩ. No wende gũthiĩ? No nyende gũthiĩ no ruti rita rĩngĩ nĩ rita rĩngĩ ndauma gũkũ. Kĩndũ kĩa mbere wambe ume gũkũ. Nyambe nyume gũkũ. Ndauma kũu ngĩũka anini tũgĩkorwo na maũndũ maingĩ gũkũ Kenya, maandamano manini ũguo no mea rĩu nĩ ma-affectaga maũndũ maingĩ. Kuma hau tukigua baba nake ni akoma maundu macio no magithira riu tukiugwa muthi tuke gwira no guku ni tuikarana na kiaya na maundu no turarora tone kweri ni maukara soba no nginya maiki hena kiurio ngenda kuria Sergeant ta bomurie tukiguaga Sergeant riu uranyona atia riu njikarite guku we kindu kimwe ri wina we average area tuthiite no rathie woka ora ukikara wega so far so good unaendelea kuwa mzuri murie kiuria ki wina kiuria kingi ungimuria ati kiuria kingi ngikuria ru tonge kuririe ru kiuria gia ukaigea ukinyuka mucie gia kuinyuka mucie riu ngukuria riri kahoni no kahoni heha kahoni akoragwo na haki anda hakagoni very good koguo ni uhi so no ugutariria ta ku ngugi urona aratariria ni kuonania mundu uyu ri ni kindu kiria kiari na thina muno ni kindu twita personality how he was brought up oria akurire no guo Karitu hana oria ahare akurire no hari ona tuthengia ukorwo ati ena murimu wa kunywa indo iria ingiri thiini wake ari na personality very good tumitugo twa gukura oria mundu areretwo how he was brought up tai we warerirwo hana tutariria nderetwo wega ngirererwo ndaciarĩirwo Gakurwe na ngirererwo gwitũ Thũita rĩu ndionete maũndũ mangĩ mothe nĩ wathire Nairobi ndathire thukuru Gaitheri wathomire nginya class K class nginya 4 ukirega mugaguthi na mbere niki nĩ mbeca ciagire tondũ nĩ kwarĩhagio thaa ici no wende gucoka thukuru no wende gucoka thukuru aca thaa ici ndingĩra gucoka thukuru rĩu nĩ thiĩ ndutange wĩra na kũrĩa ndacoka na kũrĩa gĩcagi ndutange wĩra harĩa nguonera wĩra ĩni torĩkũ wĩra torĩkũ torĩa ndarutaga wa ng'ombe gũtuĩra gũtuĩra nĩkĩ kĩngĩ ũrutĩte wĩra nĩ ũrĩkũ ũngĩ warutire kuma gũciarwo gwaku nĩ ndĩrarĩithagia ng'ombe ũyũ nĩ oĩ nĩ ndakoragwo na ng'ombe gwakwa nĩ njũĩ nĩ warĩ na ng'ombe cigĩkua ciothe imwe ngĩendia ngĩaka nyũmba ĩkĩhĩa nĩ mwaki yahĩa nĩ mwaki rĩu nĩguo ndacokire ngĩakĩra arĩ mũrĩmi wa ng'ombe arĩ na ng'ombe ta ithatũ ũyũ arĩ na ng'ombe ta ithatũ na nĩ nginya na mbũri na ngũkũ rĩu anyua bangi mũno rĩ mũthenya ũmwe nyumba yake ni yaheire mburi thiini na nguku na eka undu hanjirire riu Karitu tatariria Sergeant tajira hau uria kwathire atia atiriri nie ngitiga ndahagira gatheri riko ngithi na kukienda kuhe nyanya mai ngigua kundu kuragamba turu ngiambata nyumba ni he
nyũmba nĩ hĩire nyũmba nĩ hĩire na ndingĩhota kwa mwaki tondũ nĩ nyũmba ya mbaũ nĩ yakanĩte na kahobana nginya ya mbũri ndiahotire gũthara nginya ngũkũ ndiahotire gũthara gũtirĩ kĩndũ ndahotire gũthara ona kĩ kana ng'ombe ona nginya ng'ombe ciakomaga nja ng'ombe ciakomaga nja kwarĩ ũtukũ kwarĩ mũthenya kwarĩ mũthenya kĩndũ ndahotaga kuokoa gũtirĩ kĩndũ ndahotire kuokoa ciahĩire ciothe ona tũkũria atĩrĩrĩ tondũ thaa ici nĩ ahota kũheana ũhoro wega rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ kaĩ waikaraga na mbũri nyũmba ndarithagĩria mbũri nyũmba hamwe na ngũkũ nĩ tondũ wa kũiya ũici wa ngũkũ arithagĩria kũrĩa akomaga makomaga nyũmba ĩmwe na mbũri akomaga hamwe na mbũri rĩu mũthenya ũcio nĩ atĩa gwathire tatarĩria sergeant anyite wega nĩgetha ngũkũ ndiamenyire kana nĩ kũhuria ciahuririe mwaki ikĩhuria mwaki cigĩikia mĩrĩngĩti riko igĩthiĩ kũrekia na mwaki warĩ wa mabebe ate kĩ mwaki warĩ wa mabebe ngũkũ kaciarĩ nene atĩa ici cia gera kinya mĩrĩngĩti yarĩ mĩera ĩrĩ njamba na nĩ yarekagia mĩera ĩyo ĩrĩ nĩ yarekagia rĩu ĩgĩthiĩ kũrekia tondũ hau nĩ yarũgagĩra yarekagĩria ũrĩrĩ-inĩ ĩkĩhuria nĩgetha yone harĩa ĩgũkũrekeria ĩkĩgũithia mũrĩngĩti riko nĩguo mũrĩngĩti warũrũmbũkire mwaki ĩkĩhĩhia nyũmba maũndũ maingĩ we nyũmba ĩkĩhĩa nginya mbũri ikĩhĩa ciothe nginya mbũri ciothe ikĩhĩa rĩu njũria atĩrĩrĩ reke tũnyite ũhoro ũcio rĩ warĩ na mbũri cigana ndarĩ na mbũri igĩrĩ thenge na harika haya warĩ na ngũkũ cigana ngũkũ ciarĩ igĩrĩ haya na ciothe rĩ cikaraga nyũmba gwakwa haya we rĩ ũgĩthiĩ gũitĩrĩria maĩ nyanya ũgĩtiga kĩ nyũmba ngĩtiga gĩtheri gĩgĩtherũka na nĩ mwaki marĩ-inĩ kana wabitigire kũ gĩtheri kĩatherũkaga kũ yatherũkaga nyũmba o rumu o ĩyo ndĩrakoma ngũkũ cirakoma rumu ĩrĩa ĩngĩ no nĩ irũgaga mwena ũrĩa ndĩrakoma nĩ irarũga mwena ũrĩa ndĩrakoma ndigitĩte biũ nĩguo ciokire ikĩhuria mĩrĩngĩti ikĩmĩgũithia riko nyũmba ĩkĩhĩa kaĩ ũrĩrĩ warĩ harĩa mwaki ũrĩ ũrĩrĩ warĩ harĩa mwaki ũrĩ na nguo ndacurĩtie hau nĩguo nyũmba yahĩire nguo cikĩhĩa ciothe igĩthira rĩu ũhoro wa indo ici ciĩtagwo bangi njoi na kĩ wanjĩrĩrie rĩ ona before tũkinyĩte hau sergeant rĩ rĩu rĩrĩa waiguire nĩ atambe tũtarĩria atĩrĩrĩ waiguire nĩ wamenye nyũmba yaku nĩ ĩrahĩa atĩa and the story that he is giving is a true story ndamenye nyũmba nĩ ĩrahĩa nĩ kũigua gũkĩgamba toro na nĩ baiki yarĩ na mĩrukĩ ĩihũrĩte mĩrukĩ baiki ĩkĩhĩa nĩgetha maithikiri arĩ na maithikiri yarĩ na maithikiri kũririkana ndarĩ na maithikiri ĩkĩgamba toro ngĩigua kĩndũ kĩagamba toro oro rĩmwe ngĩambata ihenya ngĩkora nyũmba ĩrerekire yothe mwaki warĩ ndũndũkawe wa mundia yothe ndingĩhotire kuokoa rĩu rĩ mwaki wahanaga atĩa mwaki warĩ kĩrĩrĩmbĩ kwagambaga kũrũrũmbũka mũndũ ũngĩ harĩ hau mũciĩ mũndũ ũngĩ hatiarĩ mũndũ ũngĩ andũ nĩguo macokire we nĩ waugire mbu ndaugire mbu waigire atĩa ndaugire mwaki nĩ nyũmba nĩ hĩire ndauga andũ magĩũka makĩambĩrĩria kũhoria ngĩmera matige kũhoria ndĩngĩhoreka mwaki nĩ mũnene mũno ndĩngĩhoreka tondũ nĩ nyũmba ya mbaũ mareke mwaki wakane mwaki wakane yohore twarĩra mbũri ona twarugaga ndwarugaga already nĩ hĩire na indo ciothe no mbũri nĩ twarĩire rĩu rĩ kĩũria atĩrĩrĩ ĩgĩtheri ngũkũ itionekire gĩtheri gĩtionekire thaburia kĩhĩe kĩrĩrũmbũka ĩgĩita wiro yothe arangĩrire atĩrĩrĩ rĩu rĩ tũria atĩrĩrĩ he ũndũ araiga atĩrĩrĩ atĩrĩrĩa makorire mwaki nĩ ũrĩrĩmbũkĩte biũ rĩ ũkĩra andũ matikahorie ngĩmera matikahorie tondũ ndĩngĩhota kũhoreka yahĩte atĩa yahĩte yothe ikahobana mĩena na mĩena hĩndĩ ĩyo mbũri ciĩkũ ciĩkũ thĩinĩ gamba me ngĩkinya ĩkĩgamba me ndĩngĩhotia kuokoa rĩu rĩ we rĩ kota iguagĩra mbũri thothiũ cithare ndingĩahotire nyũmba nĩ yahĩire ihenya na ndagĩka hũthũ mũno rĩu rĩ haya kwahĩa rĩ rĩu rĩ mweroreire mwaki nginya ũkĩhĩa ũgĩthira mwaki nginya ũkĩhĩa na ũgĩthira nyũmba ĩkĩhĩa yothe ĩgĩthira ĩkĩgamba ĩgĩitĩka yothe mbaũ ĩgĩitĩka yothe thĩ rĩu rĩ mbũri rĩ nĩ mũgũcoka mũciethe mwaki wathira na theci twamburagia ĩrĩ hĩu ĩhĩte gathira nyama warĩ ya nĩ kũrenga kĩnuku gacumbĩ ndwarugagwo yarĩ hĩu biũ
wekaga atia twarekaga kinu mukoro ajerie ndithie ndimecuria ngimecuria ona no ni arugaga we ni arugaga na mai ni arugaga tondu ni yari hiu riu warega wekira cumbĩ ni twarire hamwe na mukuru mburi icio cieri mburi icio cieri riu we no kurenga mwarengaga no kurenga twarengaga mwarenga mukaria nyama tukaria nyama Sergeant ni wanyita mburi ni ciahia nyumba ci thiini ariga ciahire ikihia biu ana nyama marĩaga o hau twariaga hau riu waruta ri no nyama bacuririe bagatiria bakiriaga twacuragia tukiriaga nguku ni mwanyiti monire nguku itionekire nguku ni muhu mutheri onaga maguru mahite magathira ikahia gatuika muhu nguku no mburi ciari ho mburi cionekire haya Sergeant ni ukuri githeri giaku kiari ho githeri gitiakorirwo ho githeri giakorirwo kihite kihana wiro hamwe na thaburia gikomanira nĩ kĩngĩ kĩarĩ kũu thaburia-inĩ mirĩngĩti nyũmba ũrĩrĩ wothe waheire mirĩngĩti ĩkĩhĩa yothe ĩgĩtuĩka tumbu nguo nginya nguo no arĩ na nguo cia mũndũ ndarĩ na nguo no arĩ na mũirĩtu kana mũtumia gũtiarĩ mũndũ no niĩ ndaikaraga kuo kaba ũkũhe ũhoro wa ma gũtarĩ na mũndũ gũtiarĩ mũndũ no mirĩngĩti na nguo ndacurĩtie nguo hau na hakuhĩ na riko-inĩ ndakorire ciahĩire ciothe igĩthira na iratũ ndagũrĩirwo iratũ njerũ nyua ciothe ikĩhĩa igĩthira rĩu njũria atĩrĩrĩ mũithikiri warĩ kũu thĩinĩ mũithikiri waheire ũgĩtuĩkanga wagambaga nyege ũguo ona rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ Karitu ate wagambaga atia no nyenda ũka mũciĩ uone ũrĩa wa ate mũthigiri wagambaga ata wagambaga nyege nĩguo mwana rĩu njũria atĩrĩrĩ tarĩria Sergeant rĩrĩ indo iria ciaku ciothe ciahĩrire nyũmba ta mũtari nĩ irĩkũ ciahĩrire mĩrĩngĩti nguo maithikiri mbũri na ngũkũ igĩrĩ na curia na mathaburia mothe makĩhĩa makĩmumuthũka mĩtũngi nĩ yarĩkũ ya maĩ mĩtũngi ya plastic ĩkĩhĩa yothe ĩgĩthira indo cingĩ ciarĩ kũu ciaku indo ciothe nginya mbakũri ciothe nĩ ciahĩire gũtirĩ kĩndũ kĩothe kĩarĩ kũu gũtirĩ kĩndũ kĩoereirwo kĩ kana kĩ no theci rĩu mũthigiri ũyũ waku eho yoyagwo hatarĩ mũtĩ no ethire mũtĩ ũhangĩ maithigiri maku nĩ meho maithigiri ĩho no mĩone nginya no nyende ũkĩmĩhũre mbica wone ũrĩa yaheire ndĩrĩ yathondekwo ĩtũraga hau nyũmba atĩ yagambaga atĩa yagambaga nyege waya kunĩkanga waya rĩu rĩ wacokire gũgĩthiĩ atĩa rĩu ũgũcoka ũkome kũ andũ nĩ megũka andũ macokire magĩũka andũ aingĩ mũno kũhoria mwaki ũkĩrwo ndũngĩhoreka ũyũ wacirwo kiuga ndũngĩhoreka no ĩrekire nyũmba ĩhĩe rĩu nĩ muotaga nyũmba mwaki ũguo ĩkĩhĩa tũikagia mĩramba tũrore kana nĩ ĩkũhĩa mĩramba ndĩngĩhoria kĩndũ gũtirĩ kĩndũ yahoririe ona mbaũ ona gũtirĩ mbaũ na ĩmwe yatigarire yaheire yothe ĩgĩthira yaheire yothe ĩgĩthira rĩu njũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ nyũmba yothe mwamĩroreire ĩkĩhĩa yothe ĩkĩgwa yothe ĩkĩgwa nginya mabati no momoyagwo mabati no momoyagwo rĩu no nyũmba yaku no heaire kana kinya icio cingĩ cia mũkũrũ nyũmba ya mũkũrũ heho nĩ areho nĩ yaihire ĩho nĩyo ndakomire karumu kamwe tondũ nĩ yarumu igĩrĩ ngĩheo karumu kamwe tũgĩkoma na kahũni kũrĩa akomaga twakomaga na kahũni rĩu andũ itũra mũtiebangĩrĩra mũngĩaka nyũmba ĩngĩ mũtiebangĩrĩra mũngĩaka nyũmba ĩngĩ rĩu kwathire kuma hau ndacokire ngĩakĩrwo nĩ akagoni nĩguo ndacokire ngĩakĩrwo nĩ akagoni juzi ũmenye tarekia kwĩra atĩrĩ rĩu rĩ tatera Sergeant warĩ na warĩithagia ng'ombe ta mwĩrĩ ũhoro wacio warĩithagia ng'ombe ithatũ ũguo kwĩragwo ng'ombe nene na gũkama ndegwa cia gũkama igĩrĩ ng'ombe icio ciacokire cigĩthiĩ kũ rĩu ngĩendia ndegwa ngĩaka nyũmba ya mbaũ nĩyo ĩyo yaheire ndũgĩthikĩrĩria wambia thikĩrĩria haha nĩwona ũrĩa nyunĩte kĩara ng'ombe ici ingĩ thikĩrĩria nyite wega ng'ombe ici ingĩ ngĩendia ngĩteng'erera Fresian ngĩgũra ng'ombe ndwaru ngaĩ yarwaraga ngaĩ ĩgĩcoka ĩgĩũka ĩgĩkua nĩguo ndaninire ng'ombe ciothe igĩkua no ng'ombe ĩmwe ndendirie ngĩaka na nyũmba ĩgĩcoka ĩkĩhĩa ũguo arakũhe nĩ ũhoro wa ma nyũmba ĩyo nĩwe wakĩte akendia nĩ aramenya ũrĩa aroiga no hakĩrĩ ng'ombe waigaga atĩ nĩ kahũni wa gũtha nĩ ĩrĩkũ
agothite aguciarwo ciaritwo nĩ ng'ombe ĩngĩ yarĩ ho yaca nĩgetha ndĩmĩendie yaca ngĩmĩendia yarĩ na ihu nĩgetha ngũre kĩ nĩgetha ngũre ng'ombe ya gũkama ngũre ng'ombe nene ya gũkama ya Frisian ta icio mũkoragwo nacio nĩguo ndũgĩthikĩrĩrie ndagũra ng'ombe ĩyo yokire kĩnina wiki ĩmwe gwakwa na nĩnderĩtwo nĩ mwene nĩ rwaraga ngaĩ na ndiraigua ngiuga nĩ ngũmĩgũra nĩ ngũhota gũthondeka ndiahotire gũthondeka ĩkĩrwara ngaĩ nĩguo yarorire ngĩkora ĩrĩ nguo. Wagũrĩte mbeca cigana ng'ombe ĩyo? Ndamĩgũrĩte ngiri 25. 25. Na we waigana nĩ ũkũmĩthondeka kawarĩ ndagĩtarĩ? Gũcina ngaĩ na maĩ mahiũ gũkũ kĩrĩa ngingo. We nĩ wacinaga ngaĩ? Ndacinaga ngaĩ. Na nĩguo ciĩkagwo mũcoro nona tũngĩarorire bĩthĩ na twacinaga ngaĩ gũkũ. Tene gũtarĩ ndawa. Tene gũtarĩ na ndawa cia kawaida. Gũtiarĩ na ndawa. Rĩu ũrĩmi waku wakinyire hau mũico? Ũrĩmi wakwa ũgĩkinya hau mũico no gĩkinya hau. Ũhoro wa nyanya na atĩa? Ũhoro wa nyanya nĩ ciakũrire na ngĩrĩa. Nyanya nĩ ciakũrire na ngĩrĩa. No ũrĩithi wa ng'ombe na ngũkũ na mbũri na ngũkũ ciothe nĩ ciehereire hau cikĩhĩra hau. Rĩu nĩkĩ tũcoke kiuria kĩrĩa gĩtagwo sergeant ũkũragia atĩrĩrĩ wacokire atĩa kwĩiganĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ wanyui wa bangi? Wanjĩrĩria atĩa we Karitu? Wanjĩrĩria rĩrĩ mũthenya wa mbere gũcina bangi no wambire kũnyua bangi rĩ? Kwanjia kũnyua bangi ndianyuire bangi tene bangi ndiambire kũnyua tene bangi ndanyua ũguo juici ahea ngĩthiĩ ngĩmenyerete ngathiĩ ngĩgũrĩte ona ndiagũraga bangi nyingĩ ngathiaga ngagũra bangi ya ciringi 300 bangi ya 300 bangi ya 300 ngoka ngendie ngoka nganeana tũthigara hĩndĩ ĩyo ya nyũmba ĩkĩhĩa ĩtiguo ndanyitirwo natuo ngĩrehwo gũkũ. Ũroria tũrakũria atĩrĩrĩ sergeant arakũria atĩrĩrĩ bangi nyingĩ bangi nyingĩ tondũ yendagia atĩa? Ya 300 yendagio nĩ higa ngomongo 300 hĩndĩ twendagia oho ĩiga rĩu wakinya nyũmba ũkoga tũricira tũigana ta tũgana ũguo tũricira ta bagiti ici bagiti igĩrĩ karicira kamwe kwendia mbeca cigana? Karicira kamwe ndendagia kĩbaũ na kabanchi kamwe kũruta ricira cigana? Kabanchi kamwe kũruta ricira cigana? Rĩu kabanchi kamwe ũkũruta bagiti igĩrĩ bangi ĩcoke bagiti ĩmwe ĩna cigana? Ũtigarĩrwo na mũcungu ũtigarĩrwo na macungo macio nĩmo ũrĩnyuaga tũu tũngĩ nĩ twa kũneana. We wanyua macungo? Ndanyuaga macungo. Kinya no arĩ na surprise. Rĩu rĩ wambire kuona bangi nĩ ya gũthũkia rĩ? Nĩ wakiguire nĩ yambia gũgũthũkia? Bangi nĩ yakinyĩte handũ ha gũthũkia kwaga gwĩthamba no nĩ kwaga gwĩthamba hatirĩ ndawa ĩngĩ ndiakinyĩte ha gũthũka hakiri ũguo. No rĩrĩ njũria atĩrĩ wanjĩrĩria gũtiga gwĩthamba atĩa? Ta twĩre ũrĩa wanjĩrĩria kamaĩ wonaga atĩa? Aca ĩyo nĩ mbica ndakũria we experience rĩ wakũruta nguo wegaguo atĩa gwĩthamba wenda kũruta nguo wegaguo atĩa ndũkwenda kũruta wegaguo atĩa kũruta nguo tamba mũtarĩrie gwĩthamba nĩ kuga tamba mũtarĩrie kũruta nguo nĩ gwĩthamba wĩthambe mwĩrĩ ũthere na thabuni ũthere wega ũcoke wĩkĩre nguo njega hau ndiahotaga gwĩkĩra nguo njega nĩ ndethambaga no ndacokagia nguo iria ndĩna wairia no ũroria atĩrĩ sergeant arakũria kĩũria kĩhũthũ akũria wambia kũnyua bangi rĩ wakinyire rĩ ũkĩremwo nĩ gwĩthambaga ũguo nĩguo arenda kũmenya nĩkĩ wanjĩrĩria kuona nĩgetha ũtige ndikarire mũno ndirakũria rĩrĩ nĩkĩ wonire kĩ nĩgetha wona maĩ ũgetigĩra nĩkĩ wonire nĩ rĩrĩ nĩ bangi kũnyonithia nĩ ngũigua heho mũno mwĩrĩ kũigua nĩ ngũigua mwĩrĩ ĩgakuonia atĩrĩ wathiĩ gwĩthamba nĩ ũkũigua heho na kĩ kĩngĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ona reke ndĩmũrie atĩrĩrĩ sergeant kaĩ mũndũ ũnyuĩte bangi onaga atĩa? Ũiguaga heho gũthiĩ kuona maĩ mahehu no wĩthambire na maĩ mahiũ. Kwĩ mũndũ ũranyua bangi onaga endaga gwĩthamba na maĩ mahiũ endaga gwĩthamba na maĩ mahehu. Ta rĩu wamĩnyua rĩ wamĩnyua mũndũ aiguaga atĩa mũtwe? Nĩũkũigua nĩũkũhota kũruta wĩra wega we nĩũkũruta wĩra wega no gwĩthamba mwĩrĩ no ũthiĩ ũguo ũriganĩrwo nĩ mwĩrĩ. Ta rĩu thaa ici no ũrecommend sergeant ũmwĩre akanyua kabangi narĩ kabũrũgũtũ kamwe? Aca hau yairwo nĩ kũnyua ndawa agakorwo ci mwarĩko. Tondũ ciĩkuo atĩkĩ gakorwo ci mwarĩko handũ wa bangi. Cosmo nĩ gakosimo. Cosmo nĩ ndawa ĩrĩkũ sergeant?
Cosmo nĩ ndawa ĩngĩ ĩhana ta hota bangi kana wanyo maũndũ ũkanyua nyingĩ ũhanaga ta mũndũ you abuse it you abuse it nĩ ndawa no prescribed nĩ iria ciumaga kũrĩa thibitarĩ no nginya ndagĩtarĩ no nginya ndagĩtarĩ akwandĩkĩre ya icio nĩcio na nĩkĩ kĩratũma we andũ ndanigua metagia Cosmo nĩkĩ nũramenya rĩrĩ waga indo icio ta substance icio ta mũndũ polysubstance rĩrĩ nĩ ũrĩa gũthirĩte kĩndũ ta bangi thigara kati na kĩ nĩ sawa Karitu kana ũkogĩrĩrwo nĩ ũkogĩrĩrwo gacũrũ we no gatumana riu ri guku ni manyuaga curu mwanake itu ndathiĩ kũnyua gacũrũ wa mai ta make sure Karitu nĩ yacũrũ wa mbere hau mwĩre wa cũrũ wa mbere hau nĩgetha oke riu ndawa icio marauga ndawa ya Cosmo nĩ ririva kĩndũ twĩtaga pain okay pain na craving no ũrĩa mũndũ atanyuĩte ũkona kini noguo moko riu ndawa ĩyo nĩ ririvaga nĩkĩo wona andũ arĩa magũthagĩra oro wa njohi na kĩ nĩ mendaga kũnyua ndawa ĩyo nigetha okorwo hena pain mwĩrĩ pain ĩrĩa gathira nĩ gũkorwo na fever okorwo fever nĩkĩo aikaraga akĩmĩtagia nĩkĩo gĩtũ tondũ nenda kũmĩ abuse aikara akĩmĩhũthagĩra okay nĩkĩo gĩtũ na rĩu njũria atĩrĩrĩ kaĩ nĩ rehaga toro kana nĩkĩ nĩ rehaga toro kana ithiaganagia na mũndũ oho ũrĩ hana kwĩra mũndũ ngĩmenyo igwe hairi no brand group O positive kana O negative na branding group A B na A andũ acio makoragwo mai tofauti mũno mũndũ wa brand group O positive nĩ arigara nginya na thakame yake nĩ thianagia na thakame no maũndũ mamwe nĩ very confidential okay ithiaga na thakame ya mũndũ yes wakorwo rĩngĩ we wanyua nĩ irakũrũrĩra mũndũ akanyua mũtũngi ũmwe wa njohi no nĩ agũthiĩ na magũrũ make nginya mũciĩ na nĩ agũtwara ngari kuma nginya Mombatha okay na hena mũndũ nginya gĩkombe kĩmwe ana nuthu ya gĩkombe nusu ya gĩkombe na ndagũkinya andũ ũkona nĩ akomire kana ũkona nagĩire maũndũ mangĩ yes na nĩ ũhoro wa thakame brand group nĩ reta maũndũ macio okay so kũringana kwĩna mũndũ na kwĩna andũ mangĩnyua na ciage kũmathũkĩra ni mũndũ anyua maica make no kĩndũ twĩtaga personality Karitu nĩ oka Karitu nĩ oka ngũnyitĩre ĩni karathi bokanyite nĩ ũkanyua ndigũkĩreka kambe kahore nĩ gatũi nĩ ũcũrũ mũnyua ũcũrũ thaa cigana tunyua ũcũrũ thaa kenda rĩu nĩ thaa kenda itimu nĩ thaa kenda ingĩra haha gĩtĩ-inĩ we anake nĩ mũigĩre rĩrĩ ngũigĩre rĩrĩ o haha ũguo hau gacũngwa-inĩ gacũngwa nĩ gatũi hau nĩ gũitĩka iga haha thĩ igĩrĩra hau thĩ hore ũguo tu nĩ ũhambe ũhore rĩu njũria atĩrĩrĩ sergeant ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ Karitu ũguo araiga atĩrĩrĩ aikũrie nĩ athiĩ na mbere na kũnyua bangi mũndũ nĩ craving ĩthiaga yongererekete kana nĩ kĩ rĩu nũramenya rĩrĩ mũndũ yombĩtwo maũndũ maingĩ kĩndũ kĩmwe rĩ brain igĩrĩ ciĩ mwĩrĩ-inĩ ĩno ya kĩongo na ĩno ya mũgongo indo ciothe irora gũthira haha kanyua-inĩ nĩgera kĩongo-inĩ kana ũtombo-inĩ na igenya no kwĩingĩ iria ciumaga gũkũ ta kwĩtheca ciumaga na damu no nginya igere mũgongo-inĩ we wanatheca ndawa ndetheca niĩ no wanaki niĩ no bangi ndagucagia mĩra na mĩra njiri ya kawaida ndagucagia no arugaga aya kaida wakinya ũkĩruga bangi ĩyo ndĩngĩgũthũkia bangi nĩyo njũru haya no ndũgĩtiganĩte nginya njiri thaa ici angora akĩnyua njiri njiri ndatiganire nayo haya rĩu rĩ waiga yathi ingĩrĩte thĩinĩ wa system yaingĩra thĩinĩ wa system rĩrĩ ĩthiaga gũkũ ũtombo-inĩ menye ndũgakagũthe kahore hau nĩgetha ndĩkanyue kagoni igate menya ndikagũtha gacũrũ kaũra ta ingĩkagũtha we Karitu tiga Karitu rĩ kwĩmenyerera tondũ njũria
Ũrakiũrio. Wanyua tondũ nĩ wanyua. We wanyuire wathire atĩa? Ndakũria atĩrĩ tenei tondũ wagucagia. No yakuonagia wewe wae mũcinga tondũ wĩ mũthika. Wewe mũthika nĩ no wa mũcinga. Kuona na uniform. Nĩguo ona mũthĩ no mũthigari nĩ ũguo. Rĩu tambo mũrie ciũria cia ũthigari. Nĩgũkũria atĩrĩrĩ ũhoro wa ũthirikari ũthiangaga atĩa? Nĩ ũrutangaga wĩra wa ũthirikari. Ũthiangaga atĩa ũguo? Nĩ ũhotaga kũnyita andũ ũkanyuĩte. Karitu ũrĩa kũthiaga niĩ kĩrĩa ndanyaga mũno nĩ njohi. Nĩ njohi. Njohi nĩyo ndĩyagũthagĩra mũno. Na thigara. Na mĩraa. Kũrĩa gwitũ nĩũramenya nĩ indo icio nĩ mĩingĩ. Rĩu kahinda gakinyaga rĩrĩ wathiĩ gũkoma ũgakoma biũ. Ũgoka ta thaa ithano ũguo cia mũthenya. Na wĩra nĩ ũruti. Nĩ ũrutirwo. Ũgakorwo ũtarĩ nguo. Ũgakorwo ũguo. Ona ndũkĩirwo nĩ gũtiga. Ndũkĩirwo nĩ gũtiga tondũ wa rĩrĩ. Ndũkĩirwo nĩ gũtiga tondũ wa rĩrĩ. No mehingĩca mũndũ mawĩra. Na nĩũramenya rĩrĩ. Nĩũramenya oro ũcio ndĩrauga nani Ngũgĩ. Ndatigire maũndũ macio. Ũyũ anyua njohi akaruta nguo. Akaruta nguo. 2006. Nĩ akaga ũru. Nĩ ũru, hau nĩ ũru. Kũruta nguo ti wega mbere ya andũ. Ĩni. Hau ti wega. We no arutaga. Aca nĩ ndiarutaga. Ndwakinyĩte hau. Ni no wĩra kũruta wĩra mũno. Yonagia mũndũ wĩra. Ũkaruta makĩria. Ũkaruta wĩra makĩria. Na wĩra mũritũ. Karitu arĩmaga akarĩkia kwaga kũrĩma kwa neighbor. Akarĩkia kagarara. Ndũkĩthikĩrĩria nĩ ũguo ũraheo ũhoro nĩguo. Ta mwĩhoro ta mwĩra ũrĩa warutaga wĩra. Arutaga wĩra kũruta ta rĩu gũkũ gwa Kagonie. Ng'ombe icio ciothe nĩ ndĩrabatagĩria mahuti ndĩ wiki. Nĩ ndĩrabatagĩria mahuti ndĩ wiki. Wĩna hinya. Ngoriete nĩ itho wa Maina. Ndũigua ndorĩa ndĩrogio nĩ itho wa Maina. Kamũndũ ũtaraigua kĩnogana nĩ ithana rĩkinyire rĩa ranji. Ndumĩre thiraji. Ngĩmwĩra mahuti ndĩrenda nyambatie niĩ ndĩaga thaa kenda. Ndĩaga thaa kenda tondũ ithaa rĩngĩ nĩ gũthĩa tũrathĩa mahuti. Ithaa rĩngĩ nĩ gũthĩa. Ndũ cithĩagĩrwo na macini. Ithĩagĩrwo na macini. Igoka. Wathiaga na macini. Igoka. Rĩu nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ kabangi okorwo nĩ ũgucagia kana rĩu nĩ watigire. Nĩ ndatigire. Karitu nĩ ndatigire tene mũno. We nĩ ũgũtiga biũ. Niĩ ndatigire biũ. Niĩ ndatigire. Ũratigire rĩ? Niĩ ndatigire biũ. Niĩ ndatigire biũ nĩ ndingĩgucia. Na ndũngĩenda. Na ndingĩenda tondũ wa kũmenya harĩa ndehagwo nĩ haha. Watũmĩra indo icio gũcokio handũ harĩkũ. O haha. Ũragĩtũmĩra ciaki. Ona kĩũria ũgĩtũmĩra ũngĩtara sergeant atĩ ũcio ta mũtarĩ rĩrĩ ũguo wanyuaga kana mũgũkũ ũcio wanyuaga. Ũtũmĩre gathigara. Rĩu Karitu nĩwe kansela rĩu. Ũtũmĩre gathigara. Rĩu nĩwe kansela. Ũtũmĩre bangi nĩguo. Rĩu we wĩ kansela. Nĩguo ndĩrakwĩra. We wĩ kĩ rĩu? Abothi nĩ kansela. Ũtũmĩre gathigara. Mwana witũ. Ũtũmĩre gathigara mwana witũ. We rĩu nĩkĩ? We wĩ rĩu. Niĩ ndĩ kansela. Na niĩ ndĩkĩ? We nawe wa bandi. No igua. We nawe wa bandi. Tondũ wĩ mũthirikari. Kĩrĩ client rĩu. Tiga wĩ client. Nawe wĩ kĩ? Rĩu nĩguo ndĩrakwĩra. We wĩ ka? Ndĩ kansela. Na niĩ ndĩkĩ? Client. Rĩu njĩra ũrĩa njagĩrĩtue gwĩka. Rĩu client wairwo gũtũmĩra gathigara arĩko no ndũgatũmĩre bangi. We rĩ ũhũthagĩra gathigara kau? Nditũmagĩra. Ndamwĩra hũthĩre tondũ wa rĩrĩ andarĩra indo icio ndona ciĩ nyingĩ mũno. Tatiga wone haha. Tarora haha. Nĩũrarora haha Ngũgĩ? Ndĩrarora. Mũgũka. Mũgũka naki mũgũka na njohi agatukania icio ciothe na thigara. Tandora icio nĩ indo cigana? Nĩ ithatũ. Airwo gũtiga kĩ? We ũramwĩra atige kĩ? Ndĩramwĩra atige ona ngĩhota gũtiga icio ciothe. Ngĩhota gũtiga icio ciothe. We nĩ kansela. Nĩgĩtare. Ngakwĩra atĩrĩrĩ. Ndũkĩanjĩrĩrie. Gũtangĩtiga indo icio ciothe kũhũthĩra ũtige wage gũtũmĩra. Wage gũtũmĩra ũgatũmagĩra gakosimo arĩko. Gakosimo. Ĩni gakosimo arĩko. Na kĩngĩ irio ndĩrega kĩ? Na irio cia irio. Tarĩu ũcũrũ ta ũyũ wekĩrwo gĩkombe ũkanyua. Indo icio ti njegani. Irio cia irio. Irio nĩ arĩ irio. No we ũyũ ũrĩ no igua nĩ arutaga nginya nguo we. Itigũndona itikũndakũria indo icio ndagũtwarĩra nĩ indo ithatũ ndona cirĩ indo nyingĩ. We watũmagĩra kĩ?
we ndatumagira bangi tu ndatumagira bangi tu na njiri na nĩ waigua werũ nĩ ũyũ njohi ndatumagira mũgũka na mũgũka ndatumagira ndatumagira mũgũka kũrĩa nawe watumagira kĩa mbere nĩ kĩ kitarĩra we watuma mũgũka njohi na njiri aca we rĩu mũgũka njohi ndiatũmagira mũgũka njiri bangi bangi na kĩngĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ indo na cosmo na cosmo wagũraga kũ cosmo tũheagĩrwo gũkũ rĩu nĩ penĩ rĩrĩba rĩu kũu nĩ tũtige nginyĩtie indo icio ithatũ nĩ ndatigire naniĩ ndatũmagĩra kĩ ndarĩra tara njugire kĩ mũgũka njohi thigara nĩkĩ kĩngĩ aca gũtirĩ kĩngĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ nĩkĩ gĩatũmaga ũrute nguo mũria arutaga nguo nĩkĩ ndiakinyaga andũ ũguo rĩu ndang'ara ũguo ndakora ndĩ hai ngakorwo ndirĩ ũguo na nĩ andũ manjĩraga rĩu nĩkĩ ũtarĩ na nguo na no wende gũtiga indo icio ci ciothe nĩ niĩ nĩ ndatigire nĩ watigire biũ nĩ ndatigire na ngĩngora haha tari yabu ĩno koguo nĩkĩo na ngĩthiĩ gũthoma no ũrutĩre mũndũ wira kĩ no ũrute wira rĩu ndagĩka-inĩ ĩno ĩni ũrutĩre wira mwĩra nĩ arute ndũkĩanjĩrĩrie rĩu nĩ ũramenya rĩrĩ mũndũ athomaga na kansela wake rĩu we nĩwe kansela wakwa ndũgĩthomithia ũrĩa ngwanjĩrĩria mũrutĩ ũrĩa kũruta wĩira Ngai wakwa nĩ nyonete nĩ ũmenyereire na ndingĩigua gũcoka na thutha nĩ ndaigua Ngai wakwa gũgũtũrĩra na ndingĩona mathĩna maku na moru kana marĩkũ mwathani aku uga mwathani akumio rĩu mwĩra acokere thutha rĩu ndũkũmũgia mũno akĩnyitwo ndamwĩra uga mwathani akumio ndananyita mũcokerithia rĩrĩ from the scratch anjĩrĩria kanini wĩra atĩrĩrĩ ndauga atĩrĩrĩ Ngai waku nĩ wendete Ngai waku ndũiguĩte gũcoka na thutha nĩ wiguĩte Ngai waku no akũmenyereire na ndũngĩigua gũcoka na ribathi amen haya mwĩra acokere waigua ũndũ wakauga thutha waku cokera ũguo ndauga Ngai nĩ mwega ndũkiuge hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega ndukiuge ndauga Ngai nĩ mwega ukauga hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ ũrĩa Ngai arĩa ũndutĩte nĩ ũndũ wa indo icio ciothe iria ndagũthagĩra thigara njohi mũgũka na mĩraha Ngai nĩ mwega nĩ ũndũ nĩ ndatigire na ngwenda gũgũtũrĩra maica makwa mothe hĩndĩ ciothe amen rĩu nawe rĩ ũkwenda wĩikare mwana witũ ũgĩikare ũguo na rĩu nĩ ũrutaga wĩra wega nĩ ũrutaga wĩra nĩ wonaga nĩ ũrutaga wĩra we nona rĩu wĩ kansora mwega kuma ũmũthĩ ũtue gwĩtagwa kĩ nĩ kansora mwega tiguo nĩ ũngĩ ndara atĩa ningĩ gũtara atĩrĩrĩ ũguo ũikaraga ũtagũtũmĩra thigana na andũ ciothe bangi kana andũ ciothe ũgacieherera Ngai nĩ mwega nĩ akũmenyereire ndũkiuge akumie mũno rĩu Karitu ũhoro ũyũ wa bangi rĩ wagũraga kũ bangi ndendagĩrio nĩ mĩcare kũu gĩcagi kũrĩa gĩcagi mĩcare heho mĩcare arĩ ho nĩ atigire ũcio ndiũ kana nĩ atigire kana no anyuaga ndiũĩ no rĩrĩ kĩũria nĩ atĩrĩrĩ ũguo sergeant ũramũria wega sergeant arakũria atĩrĩrĩ kwĩna andũ ingĩ maratwĩrorera haha nĩguo na nĩ kũmatara tũramatara nĩgetha rĩrĩ rũciũ rwao rũkorwo rwĩ rwega akũria atĩrĩrĩ werĩ gĩthomo kĩu gĩa gũkorwo atĩ nĩ wekorire ũkĩingĩra thĩinĩ wa nginya ũmũthĩ ũretwo kansela rĩu nginya ũretwo kansela rĩu weingĩra nĩ thĩinĩ wa kũnyua ndawa cia kũrebia na kiugo we no na nĩ wekaga ũru hau nĩ ndonaga nĩ ndekaga ũru biũ hau nĩ ndekaga ũru na niĩ no guo ndakũhunjĩria ũru aca no wega mũno ũkĩrĩ kansela na niĩ ndĩ client na wĩ client na ndĩrona no nĩndarũmĩrĩra ũru ikinya rĩu aca wĩ sawa wĩ sete andũ ndakĩaria aca ta mwĩre nĩ hena andũ ũrabatithĩria rĩu naniĩ rĩ na ũcio ũngĩ wao kũgwĩtwo kagoni na maĩ ũkĩmũtwara maĩ-inĩ na ndingĩmũbatithia rĩngĩ tondũ nĩ ndĩmũbatithe rĩu nawe ndigĩtie gũbatithia maĩ-inĩ nĩũkũmũbatithia ũmũthĩ ũkũmũbatithia na kĩ kengĩra tũmaĩ gira maĩ ũke ũmũbatithie rĩu rĩ reke witũ nĩ aragĩra Karitu ũmũthĩ nĩ kansela ũmũthĩ nĩ kansela but we love the progress ĩyo rĩ nĩũramenya mwanake ũyũ
nä agåthärete indo icio tabangi no ramea nä ndå class 4 class 1 ĩtagwo depressant drugs wakorwo bangi na heroin ũgathiĩ class number 2 ĩtagwo stimulant drugs stimulant drugs nĩ ta kĩndũ ta thigara na cocaine rĩu class 3 ciĩtagwo steroids steroids nĩ ici citũmĩkaga nĩ andũ aya mategera mũno steroids ici cia doping drugs cia doping class number 4 nĩ hallucinogens hallucinogens rĩ niĩ ũrenda kũnjĩta atĩa we nĩwe sergeant sergeant Xavier kana Dr. Kasoba Kasoba gũitĩrĩrio tũingĩ Kasoba amũbatithia atĩa twamũbatithia Kasoba sergeant Xavier nĩguo Kasoba sergeant Xavier Gũkarasoba nĩkĩ gũkarasoba nĩ gwĩka atĩa Kasoba Chapakazi wamũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩkũ ndũgĩakĩmũhoero mũigĩrĩire guoko twahoya twatungatĩra mwathani haha harĩ sergeant na twamũbatithia na ndingĩenda kuona agĩcoka na ribathi ona indo icio aratũmagĩra atige gũtũmagĩra aratũmagĩra ũgathigara tu nĩ twahona twetĩkia amen atĩ ndio gũtũmagĩra kĩkĩ ũgatũmagĩra ũgathigara tige gũtũmĩra indo icio nyingĩ rĩu ũgathigara ngũruta kũ nĩũrarĩo nĩ mwĩrĩ tu ũgathigara ngũruta kũ matuka-inĩ aca no rĩrĩ no njũrie atĩrĩrĩ kĩũrire atĩrĩrĩ weri ũhũthagĩra gathigara no ũramwĩra ahũthĩre nĩkĩ tũhoe rĩngĩ no twende sergeant atige indo icio ciothe tuĩke wa kũrathimwo nĩ mwathani maũndũ-inĩ make mothe twahoya na twetĩkia rĩu we nĩ pastor amen ũhoro ũcio wa kũruta nguo ko ũtaraũhoera nĩ aruta nguo ũhoro ũcio wa kũruta nguo aninĩrwo atuĩke mũndũ mwega atuĩke mũndũ wa kũrathimwo nĩkĩo twahoya na twetĩkia amen rĩu we nĩ pastor Karitu rĩu we mũbatithie rĩu niĩ acoka akanyua maĩ mau arabatithia acoka akanyua maĩ mau nĩkĩ nĩ mega nĩ ma pastor no ngokĩre mũrwaru aca nĩ ndahĩra rĩu ndũgĩũke haha rĩu nĩwanjiguĩra wiru nĩ tondũ wa kũnyua maĩ aca ũkĩrĩ sawa aca ndũgĩũke haha rĩu ndũgĩũke na gĩkombe gĩaku rĩu ndĩ mũndũ mwagĩru rĩu rĩta mũreu tondũ wa mũbatithia nĩ maũndũ marĩkũ gũtigana namo rĩu maũndũ marĩa ndagũbatithia ndagũbatithia atĩrĩrĩ hamwe ũndũ ũmwe naniĩ nyambe nyume harĩ we tondũ we nĩ watigire indo icio niĩ indo iria ndĩratũmagĩra ndige biũ Karitu tige biũ niĩ nĩ ndatigire na oro wa gũtigania ndatigire 2006 thaa ici ndĩna mĩaka karibu 20 ndĩna mĩaka mĩingĩ ndigĩte maũndũ macio mothe rĩu nĩguo ngugaga na ndũrona rĩrĩ mũndũ atigaĩ mũndũ nĩ ũcokaga ũkagĩa mũtumia we nĩ ũrĩ mũtumia aca ndirĩ mũtumia no wakorwo na mũndũ nĩ ndĩ mũndũ no ndarĩ aingĩra mũciĩ anjĩria akĩingĩra kũu mũciĩ nyambe ndige nyamũ icio ndĩratũmĩra no we maũndũ macio mũndũ ũrĩa we nĩ maũndũ macio ma mũndũ mũrũme na mũndũ nĩndĩmoĩ mothe no ekire mũthenya ũmwe gũtirĩ maũndũ itoĩ mothe waneka ũguo nĩguo ũroĩ neka ũguo na ngaciarithia nginya kana na kana kau ge thukuru na atuĩkaga namba ĩmwe gathomagĩra kũ gathomagĩra nĩ na gũkũ na ikuru we rĩu onekana kairĩtu ga gĩtonga tũgakoma nako na ngĩtiga nĩ kagĩa nda rĩu kagĩa mwana nĩ gacokire mwana ũcio agĩtwarwo thukuru na atuĩkaga namba ĩmwe nĩ ũthiaga kũrora mwana ũcio thiaga kũrora mwana ũcio nĩ kũndũ kwa ngari ithatũ nĩ ũmũĩ nĩ ndĩmũĩ mwana etagwo atĩa mwana Macaria ũ ndaiguire etagwo Dedani Macaria ĩyo ti story ya kũruga rĩu nĩguo ndakwĩra atĩ sergeant no ekire maũndũ macio kũu ndakũria rĩrĩ koguo maũndũ macio no ekire niĩ ndĩraikara ta mwana witũ tondũ ũyũ nĩ njũĩ ndatũmagĩra kĩndũ ona kĩ ũyũ nĩ ahũthagĩra ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndakwĩra rĩu nyambĩte kwĩyeheria harĩ we niĩ harĩ niĩ nyambe ũhoere ndige indo icio ciakwa ciothe ũhoere rĩu nĩ ndatigire tene wahoera niĩ mwana witũ nĩ ũgũtiga na maũndũ macio
mothe wikare ta mundu ungi wikare ta ni Wena wahoera wikare ta ni ndakuhoera riri Karitu utigane na maundu mau mothe urekaga mwathani agutuike wa gugucokaniriria no tuike mwana mwega ugie family yaku na maundu maku mothe matuike ma gucenjia ndio mwathani akumio mu amen no na menyereire ini riu we Karitu we utige nurona riu uria wagirite uguo mwiri waku utigane na maundu macio utuike mundu mwega na mwana mwega na wathi andu we andu makwende na ukorwo we mundu wa bata muno maisha maku mothe na ugie mucii na wagia mucii kuu kungi ni tukumenya ora tugwe muiki uria no amwona hau ni agutugeithia kimwira ukia tugeithie ndugukire mundu ndagethagia mundu wa mucii ni gwicokia ngacibũ ni kugeithia ngumugeithia ndukimuhagi ndikwamba gukuhagi ni ndutanagira wira ni uhonokete Ndiguhonoka wahunjiria ni ukuhonoka ngikare thi haha karathi ha kimuhunjirie kyo muhunjirie ngigeria mundu unugamite Mukami Jeni mukami Jeni uregeta gwitekera mwathani niki ta jigwithia ta mwire itikire ti ukuiguithia ngukuiguithia mathene yane na ngoro yaku mwathani ni agugwetekera nyakunjitikira ni wa utungatira mwathani urarega kwineana niki tabo muhunjirie ta mwire kiriko muhunjirie ta muhunjirie rwa takiri undu ngidireka akiri ho numireire riu tire karara eta gwatia wajira witagwo atia ndokujeta musupa ndokuga musupa ndi akuhonoka ayo ni auto.com akwira eta gwatia abare officio we no mwirire rieto riaku ni nditagwo Julius Murito akuhonoka marito makuwitagwo atia Jeni Mukami ndio ne hedo wa Jeni Mukami ni kugeta ringi ne kurigana ngurigana Jeni Mukami no wenda gwitekera no njitikire no nyende kugo to guhoera hoera please kirute ngofio haya twahoera Jeni Mukami atuika wa utwikira wa gwitikira mwathani nakio twahona twetikia na maundu maria mothe arari namo mao.com aninire haha nakio twahona twetikia amen watuika ni wahonoka ni ndahonoka wahonoka wera wigwa mwathani atungatira atia riu ugo maundu macio mothe ndakuhe nigutigana maundu mao.com na njitikire mwathani no ndunakiohoera riu kigie mundu asa rukwamba kugia mundu wambe niĩ ndahonokithia mundu uyu nyambaga kunina mweri mugima ngofia yaku kanina mweri mugima ono ni ahonoka ndugikare haha riu njuri atiriri takimurute kuruta wira arutage wira amenye ta riu ni tondu ndakuhonokithia arutira wira ndukimunie wira uria rutagwa kirindi ahonoka ndukimwanjiriria na wira ndunie ndigukuonia tondu ndakuhonokithia we wanaigua andu ingi mahonokia aria mahonokete makiruta wira eni wanaigua ndanaigua basi ndukiruta wira uguo marutaga aca ndukianjiriria we we ni we pastor mundu ekaga atiri kaundu kahuthu ndo ndakini akena wona akena wona ndukirengere sergeant ndorute oyo muhikia mundu gaga atiri onagi nirahonokithio ni Julius Murito na ndemuhonoku kwa muthenya wa umuthi na ningucoka kuruta wira ningucoka gwetikira mwathani maundu maria mothe ari numagirira ningucoka kumetikira na mwathani akumio aguo uguo aca ndukimucokererie ringi ni ndanyita aya cokera uguo rakiro o ringi ndahoerwo ni Murito na ni ndirumagirira maundu maria mwathani ari nyonagia na negutiga.com na mwathani akumio ndio hau ahoya ni maundu mariku kumwira atige ndige na mariku maundu mao.com we ni maundu ta riri uria uratindaga uiri tuga twitaga uiritu-ini umacio na mutigane namo utinda ugicanga riu weterere muthuri haria ngionera muthuri
mũndũ ũrĩ kũhonoka etĩkagĩra kanitha na kanitha ũgathiaga Sunday nĩ ũthiaga kanitha rĩrĩa ũtarĩ mũhonoku nĩ thiaga nĩ ũrathiaga kanitha nĩ thiaga ũrathiaga kanitha ĩrĩkũ Gathoreki ndĩkĩmwĩra ona we wĩ mũndũ ndũkĩmwĩre na we wĩ mũndũ niĩ no nyende mũndũ na niĩ tondũ nĩ ngũhete ngũhe mĩeri ĩrĩ ũrute wĩra na no nyende ndũngĩthomera gwitũ Gaitheri tarĩu ndauma maita maingĩ andũ mathiaga kanitha Gaitheri nĩguo ũrĩa ACK harĩa Gaitheri rĩu niĩ gwitũ gũtakĩrĩ kũraihu na kwanyu akĩrĩ hau Thũita harĩa karĩma-inĩ hau nĩ Thũita nĩndirarega hau nĩ Thũita ndũngĩthomera nginya Thũita nigetha njigue kana wetĩkĩrire Mwathani ngĩthomagĩra harĩa rĩrĩ kanitha-inĩ ũrĩa wa mũbĩa ũrĩa wa gũthiĩ Karũgĩro wĩtĩkĩre Mwathani mwana witũ Ngai nĩagũkũrathima maũndũ-inĩ maku we Karitu rĩrĩ nĩ ũrenda mũndũ nĩ ũrenda mũndũ nĩ ndĩrenda mũndũ no gwetherwo nĩ ngũgĩ kĩndũ kĩnjethere nduoyo ũyũ ndarĩ na mũndũ niĩ ndakwĩra ndakũhe mĩeri ĩrĩ ndamba ndakũhe mĩeri ĩrĩ niĩ ndĩkũhonokithia mũndũ nĩ heaga mũndũ mĩeri ĩrĩ wambe ikare mũndũ anyitagwo atĩa wambe hunjangĩria andũ kũhe andũ kiugo kiugo kũringana na maũndũ maku harĩa nĩ ndĩcoka njĩrwo nĩ ngũgĩ na Karitu ame-improve mũndũ anyitagwo atĩa mũndũ anyitagwo atĩa kũnyitwo atĩa ũrĩa mũndũ nĩ thaa cigana rĩu nĩ thaa 10 ĩrathiĩ akwĩra hetagwo atĩa ti thaa 10 ĩrathiĩ ũyũ akwĩra hetagwo atĩa ũyũ mũirĩtu ũyũ akwĩra hetagwo atĩa anjĩra Naomi Muthoni ĩtigo Naomi nĩkĩo ũraririkana Jeni Mũkami ũraririkana Naomi nĩkĩ ũraririkana Naomi nĩkĩ Karitu njoke tuikare nawe mĩeri ĩrĩ ĩthire twĩ nawe ndio rĩu nĩ hĩndĩ wakĩta kunda gacũrũ gaka nyone kana nĩ koguo gacũrũ gaka nĩwe ũkugĩrĩte kunda rĩngĩ nawe ndũgĩkunde oro nawe we mũnjuani aca rekia kunde aigue ũrĩa tũrugagĩrwo nĩ mwega biũ thank you karibu sana Jane Jane neighbor wa mũndũ ũgĩtwo Karitu kũrĩa ũgĩcagi na nĩ mũratawe wa Karitu no nĩ mheshimiwa akorwo ku county assembly ya Murang'a mũrata witũ mũno nĩ honorable rĩu sana ũyũ akorwo ndaigua ruo mwena ũyũ ndakunda indo hiũ ona nĩ ngũhetwo tũtawa nĩ ngũkwĩrĩte aca ndaigua ruo mũno nĩ tondũ wa indo icio kamba kaige hau kambe kahora ndũkĩambia ũthiĩ thibitarĩ wambe ũthiĩ thibitarĩ aca ti thibitarĩ ngĩruo tũtawa tũu he iruo-inĩ twa ruo njeterere njigua ũrĩa ngũigua nĩ heirwo tũtawa nĩ ndagĩtarĩ we Jane rĩ nĩ wona Karitu kũu mũciĩ niĩ Karitu nĩ ndamonaga tondũ nĩ ũngĩamba ũtũgeithie nĩgetha twambĩrie from there mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja TV nĩ ndakũgeithia mũno ũrĩa harĩ ũrĩ na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ nĩ ndoka haha thĩinĩ wa metha ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria gwitũ njĩtagwo Jane Mũkami kana mheshimiwa Jane Mũkami rĩtwa rĩngĩ makanyenda makanjĩta Msupa gwitũ nĩ kũrĩa Kamacharia na ngoragwo ndĩ thĩinĩ wa mbunge ya Murang'a ndĩ tũrĩga gwĩka tabarĩra tũrĩga gũthiĩ nake tũgetha gĩcagi kĩgima ũkona kĩna maũndũ na iũndũ warĩ nake kũu ũguo mũthenya ũrĩa nĩgetha tũke na kagai hĩndĩ warĩ kũu by the way yarĩ kũu ũguo rĩu rĩ nĩge twambĩrie from there nĩ neighbor wake nĩ wona Karitu onani harĩ nyambe ndĩmũtue mĩario harĩ ũndũ ngwenda kũmũria kagai tondũ nĩ muonanaga nake ona nĩ acenjetie kana no aratindĩka maũndũ mĩandarati kagai rĩrĩa njĩrĩga kũmwona rĩ ndacenjetie na nĩ ũrona tagĩrĩirwo kũrehwo gũkũ nĩ agĩrĩire nĩ kũrehwo no rĩu rĩ mũndũ akĩrehwo rĩ niwe umanaga na wendi wa mũndũ to ũrĩa we wendire kũrehwo kũndũ gũkũ rĩu ko ndwendaga ndũngĩarehirwo rĩu ko kagai no etĩkĩre kũrehwo gũkũ atirĩ nganja no kũrehwo na mheshimiwa he kahinda gakinya rĩrĩ tũkona mũndũ ũyũ rĩrĩa gũkinya ihinda rĩake rĩa kuga tũmũtware
kundu kuna tukona hasa tiri bata mundu gukua kana kura uguo tukoya mundu tukamurehe guku nigetha atuitwe haha rimwe nenda kuoyo kia hinya tondu menyeri uhoro wa addiction niyo no iri ndarenda kuma thiini wayo no korwo ni mundu wakoya ibanga kuu gutura andu mateta maingi uguo tukona riu mundu ucio ye atire bata mai wikara mucii ni akurehe maundu mangi maria matirauma ho tukamurehe haha tukanjiria nake na sana aria moraa muno maria maikinya handu makaigua mesawa haraka ni acio maria tureta guku matendete ni mundu akinya guku akona kweri it is possible no mundu endaga guka guku okorwo mundu ucio ena other variances kana ena maundu mangi make makuga gwenda mundu gwenda guthie riabu nigetha ndathie riabu aithite kandi yake nigetha egwe mugunda egwe mugunda akendia kana nigetha mutumia wake acoka makanjiria maundu mangi uguo mundu kinya atwara riabu nigetha ewe mbeca nurona riu aithite kandi yake no uria atendete ni wetwona muno sana gethe mundu ucio akinya riabu guci through experience guchanging haraka riu sergeant netagwo sergeant ndijo ni umwe sergeant niwe mwene muci uyu na niturutite wira munene muno na sergeant mweshimiwa nituteithanagia muno mawira-ini maingi tungithie tuone mundu ringi ni very needy na tutire na kire tukena tutiteithie uyu tari guku twina andu ingi muno turehete guku turathio tugiteithagia na sergeant na Ngai natuteithĩtie muno by the way sergeant kuma hinde tukire guku andu aria mokite guku magithia ni taigana ni andu aingi eno rehab grant aria thondekeire haha ni ngiri na kindu you can imagine fire iria ci hare nikinyete fire ngiri na magana mairi na kindu na kwi haria kwi kainda tutandikaga ni undu oria kwari inde taria corona ni kwari na maundu matwaro makaretwo guku twari na covid-19 na oro wa quarantine riu mama twanjiriria quarantine uguo riu mundu aikarata cumire riu agathie no aria maikurukite guku ta client ni ngiri na kindu the most amazing thing jeraga eroria yakwa ndimera maita maiki nuna gutiri mundu ukaga channel-ini ino Ngai akakomara na twina successful stories you can be given by sergeant terado ya kuma ria tukire guku maundu maria wonete nieta Dr. Kasova kana sergeant kana Dr. Kimenchu guku ni Simeki ni Sergeant Xavier Mentorship Empowerment and Counseling Center ni rehabilitation na yego kumuci munene huyo wa Murang'a andu heta wa Kongwa-ini kinya kaida karia twanjiririe rehabilitation ino ndanjiririe rehabilitation 2017 na ndanjiririe na andu atatu no 2023 nio twanyitanire na mundu etagwa Ngugi Karanja na muthuri ungi murata wake etagwa Kagoni ni mweshimiwa ari mweshimiwa no guku andu aria magerete haha ni andu aingi muno makiria ma ngiri igiri uguo kuma twanjiriria na Ngugi uguo tu rehabilitated haha mundu akinya guku akauga aca ni kuma umuthi ni ndigunywa na twatwarana nake kinya mucii tugakorwo mundu uyu ni agirire ona mamanyandikaga message I know kinya andu ingi muno macokete mawira-ini mao na makota kuruta mawira maingi muno magatucokeria ngatho ni tondu wa the chances ira tumahete makota gucenjia guku na ndigara muno guku andu aria magerete guku mweshimiwa iciko raruta muhuko giaki ni giaki nirenda kunywa guku kuite muhuko ikagia giciko muhuko ni sawa ungitani uguo kuria na moko ni ugacoka urio kiinuka to muno ni acokagia giciko haria iyo no njira ya kumaruta responsibility no amea mundu kuria mamwe ni mendagia iciko ukona mundu akendia iciko gikombe thani ngui na ki maundu maingi riu Ngugi mweshimiwa kaida karia twanjiriria haha
tene nĩ kũruga twarugagĩre andũ na mũtumia wakwa na ngũgĩ rĩu maũndũ marĩa hekaga ona ti mama rĩu areka rĩu no thaa ici nĩ areka maũndũ mega mũno mũno bũrũri ũyũ wa Kenya rĩu kuma ũrĩa twanyitanire nake rĩu nĩ arutaga media-inĩ imwe no rĩrĩa anjĩrĩria media ĩno yake nĩ anyitĩte andũ aingĩ mũno na akonania andũ aingĩ kwĩna mũigĩrĩro kwĩna future na there is hope no na rĩrĩa twokire haha gũkũ Mũrang'a andũ arĩa tũthondekete gũkũ atirĩ riabu nene teno na nĩ gũteithia andũ let me tell you na haha tuikara na andũ tuikara ta brothers and sisters tugaikara nao urorete ũguo ũtirĩ fence nene no ndamerire gũkũ we gũkũ ti njera aca gũkũ nĩ we wigue we tayari we mũciĩ ũcenji ũthiĩ wanjĩrĩria maũndũ wanjĩrĩrie atake na iga nĩ aturwo nĩ ũgũthondekwa nĩ abatie thibitarĩ nasi nĩ agũkuona nĩ aciri gũkũ nĩ marĩ kinya ndagĩtarĩ kwĩna ndagĩtarĩ nasi wao etwa Juma ongetwa Rufus Karitu mutheru ini Karitu gũkũ okire ngũgĩ ũyũ nĩwe twamũthambagia gũkũ tukamũthambia kahora tukamũgaka maguta na we wamuonaga atĩa gĩcagi tondũ tuigue wamuonaga kũu gĩcagi we niĩ rĩ tene rĩ nĩ twendagia kahũa kũrĩa gĩthĩi gĩa Kasirago nĩ ũranyita ndeto icio Kasirago nĩ gĩthĩi kĩa hau gĩthĩi gĩa Kasirago hĩndĩ ĩyo tũtiarĩ na gĩthĩi kũrĩa Karũgĩro na rĩrĩa twakĩgĩire gĩthĩi rĩ tũgĩthamĩra nako no bara ĩrĩa twageraga tũgĩthiĩ Nairobi gũka kuoya ngari nĩ haha Kamwĩono haha Gaitheri na hau niho haha Karitu niho haha Karitu ni hau rĩu niho ndomenyeire no cio nĩ ndĩũĩ mũthenya ũrĩa twarugũra nyũmba Karitu atũra kũgua akorũra ũkona njama wĩ harĩa ũguo ũtethambĩte nona arĩ na mbica ĩngĩ itarĩ njega no mareke nyambe njokerie Ngugi wa Karanja mwĩna Kagoni na Smek ndĩmũcokerie ngatho na Ngai ũrĩa wona hithoma amũtũrie matondũ maica marĩa mũcenjetie mũcenjeria andũ maica mũkaruta aciari thĩna-inĩ tondũ andũ aya wĩnao mũciĩ nĩ thĩna nĩ gĩtangĩko nĩ gĩconoko thĩinĩ wa mũciĩ aingĩ ao makorwo marĩ arebi gũconorithia mũciari rĩngĩ angĩ nao na tũtiramenya nĩ mĩrimũ angĩ nao iheo ciao rĩ nĩ ciathinĩkanĩirie tondũ rĩrĩ mũndũ anyua rĩ ndũĩ kĩheo gĩake rĩu nĩ gĩakunĩkanio no rĩrĩa oka gũkũ rĩ akahota kwĩrealize acoka na kũrĩa kĩrĩa mũciĩ rĩ acoka gwĩ society ukona andũ acio nĩ mekĩte atĩa nĩ appreciate nĩ meĩtĩkĩrĩte na mũndũ aka move on with life na nĩ ngũruta wĩra njuge atĩrĩrĩ nũkũigana hĩndĩ ĩrĩa twekaga interview harĩa haitũ mũciĩ tweka interview twarĩkia rĩ nĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ andũ aingĩ mũno rĩu ona nĩ arĩa itoĩ marĩtwa mao na no kũrĩ marehire andũ ao gũkũ tondũ niĩ nĩ ndakĩmerĩire na ngĩkĩmera na ndĩna matĩ from those andũ acio mahũrĩire thimũ hena warĩa mokire onokorwo no ũmwe kana erĩ harĩ o ũrĩa wokire so nĩ ngwenda kũmũcokeria ngatho na ndĩmwĩre mũkinyĩre o hau angĩkorwo mũgũthiĩ na mbere na gũcenjia mĩtũrĩre ya bamĩrĩ ya ciana ici Ngai wa mũramũrathi na atũrĩa mũrathimĩte na arĩa angĩ me mĩciĩ-inĩ manyuĩte njohi kana mũndũ agakorwo ahana kaũndũ kangĩ twĩtĩkĩre nama twĩrutũrũre andũ acio tũmarehe haha nĩgetha meke atĩa macenjie gũtirĩ mũndũ aciarĩtwo atĩ nĩgetha agatuĩka mũgũrũkia nĩgetha agatuĩka mũrebi agatuĩka mũndũ andacia kũrebia maũndũ mau mothe no macenjie na tũkorwo society njega niĩ ndakenie mũno rĩrĩa Ngugi wokire na tũkĩoya kagai tiga nĩwe ũrecokirie ngwenda kuga atĩrĩrĩ mwarimũ agĩthomithia rĩ harĩ wa kũnyita na harĩ ũtarĩ wa kũnyita no nacio matarĩ a kũnyita na tikuga atige gũthomithia ona ũcio ũrĩte rĩ no acoke ndũĩ nĩ kũrĩ twathoma na amwe magacokera mheshimiwa magacokera kara ni mistake
kigeranio gigikwo hindi ino ingi akahituka muno koguo nacio ona Kagai ucio ri angicoka ri who knows Mheshimiwa I'm ready to support you okoro ni urenda tugire Kagai kana ni urenda kumurehe ni tugu sponsor Kagai tumuthondeke nigetha riri agire nuramia mahai kuma kuria maumite Mount Kenya ai magikinya kuria boa-ini kuria Indian Ocean ni magera maundu maingi noguo noguo mundu hana mai mara maumite Mount Kenya makoro me matheru muno no magikinya kuria Indian Ocean makoro magerete maundu maingi ruko-ini ki na ki no tutuga macio ti mahai riu we Kagai Kagai ni kwenda kwaririo getha tuone kana etikire ringi ni gutuma mundu ari muiritu ungi bado na riu nake riu no tuikarire thi nake tumenye kana eridi nembe kwenda kamwariria riu no rehori no iro no gutubatithagia Mheshimiwa kindu kirigirire uri uyu turaruta haha ni through passion ni maundu nie ndagereire ndi kaida kanene 2006 na utiari woro munini ndagereire maundu maingi ona akiari addict na ndi muthigari riu twakinya andu anatiga uguo tatariria Mheshimiwa uyu anikiekaga uyu ni anyuaga bangi ureke ngutarire ni ari ya muguka anyuaga thigara anyuaga njohi indo cigana na ndiarutaga nguo no igora amwira atiriri indo cio wekaga maundu macio mothe ti mega matiga uikara ta mundu tani no ni ndatigire weka Karitu ni ndatigire we ni watigire ni ndatigire na ni ndatigire fiu riu ni tukumenya uria gucokera no we no ucio ni akamitugo miuru kuruta nguo asa ni ndiarutaga ni ndiarutaga nguo aki mwesi ndukanjoere mĩario yakwa na ndakwira ni tuguikana mĩeri ĩrĩ njĩtagwo atĩa Karitu ni mũritũ riu tatari mitugo yo ithe ndeka mitugo miuru kuruta nguo ti mĩega mitugo miuru indo icio tiga ciothe rĩu Kagai akarehwo rĩ tugumubangira twanyita no guo na ndagĩtarĩ no menye riri muthenya uria mundu uyu Karitu okire guku ari na mbeca nyingi muno twamurute mbeca akiuga irie ciothe no gucigwa civa icio ni ciakwa nego na ni kuiga wari na cigana ndendaga njokanĩrĩria njokanagĩrĩria ũguo nĩgetha ngũre gacaũ nyendaga ngũre gacaũ ciarĩ cigana ciarĩ 17,000 ti mbeca nyingĩ ũguo 17,000 iga ti mbeca nyingĩ no 17,000 toke njikĩrĩirie 1,000 kawigia gako cikinye 18,000 uigaga kũ njigagĩrwo nĩ sergeant uigagĩrwo nĩ sergeant cikinye kĩ cikinye 18,000 ngukuongerera 1,000 ndukihure uguo nurona we mwende mwende ndithuirwo ngatigĩrĩrwo nĩ tũbeca uyu akwirire etagwo atia Karitu akwirire etagwo atia etagwo Muthoni ni ndigatama kana ndiganĩire ndi mundu wa kuriganĩrwo kĩna na ihenya muno ndakwĩra ũkũigua atĩ rĩu no mũĩ no amonire kũrĩa gĩcagi nĩ ndamuonire gĩcagi nĩ ndĩmuonaga kũrĩa gĩcagi mwĩtaga atia twamwĩtaga Muthoni Karitu rutigaru ari atĩrĩrĩ mwarimũ waku rĩ nyina agĩtũ nĩ ũmũĩ wa mahĩra na no ũcio nĩ ũramũririkana wega na wa hau ndũrĩ wa hau ũcio no atĩrĩ ngũrie no wende njoke na mũciĩ ndingĩenda ũcoke na mũciĩ wagĩrĩte biũ waririkana biũ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo atĩa na ndakwĩra haha rĩu wanjĩra njĩtagwo Muthoni we nĩ waririkana marĩtwa make aca ndũkĩmũrie njambe ndie kũmũria nyone kana ona nĩ waririkana
Wĩtĩkia mariganĩirwo Ana ngoge. Ucio roge. Ngũgĩ ndangĩriganĩrwo we nĩwe ndoria. Nĩ woria. Auga rĩrĩ etagwa rĩrĩ rĩtwa rĩa mũciĩ. Nĩ igua akwĩrire rĩtwa rĩa we kĩndũ kĩa mbere nĩ honorable mheshimiwa. Rĩu rĩngĩ agĩkwĩra rĩrĩ rĩtwa rĩa gwĩra etagwa Musupa. Musupa ĩmaanishaga atĩa? Rĩtwa rĩa wĩra. Aca rĩmaanishaga atĩa? Marĩtwa make tondũ nĩ anjĩrire marĩtwa make. Nĩ sawa augire etagwa Musupa. Musupa. Rĩramaanisha atĩa? Musupa nĩ mũndũ mũnene wĩra-inĩ. Musupa Etagwo rĩrĩ Musupa na gĩthũngũ etagwo atĩa? Jane Mũritũ rĩtwa rĩrĩ na gĩthũngũ Musupa ndũkiuge na gĩthũngũ Musupa rĩrĩ Musupa na gĩthũngũ Musupa na gĩthũngũ ndingĩhota tageria nini na gĩthũngũ Musupa tukiandĩkĩte na gĩthũngũ Musupa tukiandĩkĩte Musupa na gĩthũngũ already rĩna gĩthũngũ gĩthũngũ-inĩ Musupa tandĩka rĩtwa beautiful tauga ũguo beautiful beautiful nĩ B na E beautiful na O na F beautiful F kwandĩka F na O so ndamenya nĩ ũrageria beautiful andĩka beautiful B T no wahĩtia rĩu mũthenya ũcio ũngĩ rĩ nĩ tũkwandĩka biũ Karitu we tandĩka we ndũkĩandĩke Rĩkĩandĩke mũrengere hau kamũtĩ kana wandĩke na karamu nyandĩke na karamu ndũkĩandĩke tone ngwandĩkire kwandĩka njoke ndĩmũhithĩre na kĩandĩke yake tone Karitu rĩu aya kĩandĩke wone Sergeant thoma beautiful wana F na E andĩka ĩno nĩ kĩanda kĩandĩke oro hau aringithanie beautiful good Amenya nĩ ũngĩthoma na nĩ kwenda acoke thukuru ũyũ tũkũmũcokia thukuru ũcoke class 4 nĩ ũrenda gũcoka aca tũgũcokia ũmenye ndĩgũcokia kĩothe nĩũrona wĩ sawa wĩ sete man ndũkĩnjĩre wĩ sete ndũkĩnjĩre wĩ njĩre wĩ sete form atezete form ũguo so thank you Karitu Sergeant gũkũ nĩ akĩrutaga wĩra mwega mũno ũguo ndakwĩra mheshimiwa mũndũ wothe ũngĩenda gũthiĩ handũ rehab ũngĩenda gũthiĩ handũ hena rehab ũngĩenda handũ mũndũ wa kwĩyũka nĩ maũndũ ta marĩkũ mũroraga tũkĩrĩkĩria kĩndũ kĩmwe mũndũ oka nĩ twĩkaga kĩndũ twĩta assessment nĩ tũthimaga mũndũ kĩndũ gĩtwa drug test twathima mũndũ tũkamũtwara hakare nini sample yake ya na ira faita takana jetie tha eno ni sawa ino ni yako permanent tukathima mundu tukarora mundu okoro ni aguthirite ni kiaguthirite dawa icio iria arite okoro ni prescribed medicine okoro ni fagi okoro ni joy na ki na tukarora mundu ya stage iriku no okoro stage 4 stage 4 ni etawa instrumental stage 3 etawa social stage stage 4 etawa instrumental ni aria mundu akoro na drug of choice imwe no okoro ena nyingi tukamwita riu akoro ni polysubstance tukamenya riu mundu ucio no nginya ekwe kindu gitwa detoxification no ni ageraga process kanini ka assessment tukarora mundu no okoro emuguthe aukite no okoro ena thina cingi cia mwiri tuka assessment ni turora gindu
kumenya mundu uyu thina yake ni iriku aria anjiririe thina kumania na uria amurehe kana kini guardian kana anyone mundu uria amuretete guku kuma hau ri tukamenya riu mundu uyu tukamwira riu guku ni rehabilitation twamwira ni rehabilitation tukamwira oro wa rehabilitation rules and regulations iria ciagiritwo guku wakinya guku nduguthira drugs ta icio ta fangi na kinaki guku ni uguthoma okorwo wina craving ni mundu arenda kunywa muno aketha joy tukamwe dawa ta dawa yetwa Papulinex either ta mithenya eno guo akarikia kuma hau ri ni tutwara detox ni tutwara mundu thibitari aria Murang'a kuria Murang'a nake tukacheki indo ta liver no wa scan tukarora liver tukarora heart na tukarora brain okoro kwina maundu ta thaisi turaria andu eri ndwarire kuria kuthwa CT scan maundu macio nimo tuthia no mainda maria maingi muno ni counseling na oro wa assessment kona kana mundu uyo ni aguforo uria arero na discipline ya andu aya ni kinya handu mundu hoka guku mamwe matari na discipline tukamathomithia oro wa discipline gwikara wega na kumenyera indo ciao na guku gwa gukoma guku ni twina kinya admission ya atumia okoro kwina mutumia kana mwiritu ena thina ta uyu twina wondi ya atumia wa guku ono process no emwe na twina arimu staff wakwa thaisi ni 24 kwina arugi maria maruga irio ciao kwina daktari kwina nurse eri kwina counselor 12 na kwina inyi na mutumia wakwa ruta wira guku na kwina mundu uria we ni maundu maingi maria twikaga guku no guthoma muno na pia counselors aria magereire haha maria moka kumera uria mundu aigire mundu auma guku exit plan yake uria yana riu ni tucokagia ngatho muno ni undu andu aingi muno ni maigitwe oro witu na kinya oro wako nuramenya ni kaundu ndagereire ni ndiramenya process yo yothe nundu ndaikarire rehabilitation mieri 3 na mithenya 13 no ndi mweri wako wa mbere nilikuwa nimetoroka nikiwa mwezi wa kwanza so no andu makinjetha na ngicokwa rehabilitation ringi na umuthi ni ngutarata miaka 18 uguo na andu aria magerete moko-ini makwa ni maingi muno na ni andu aingi marenda guka okoro ni urenda kurehe mwana guku we murehe twarie tuone mwana waku ni tumuthondeke agire acoke kuruta wira okoro ni gucoka cukuru ta ici ndenda ka mwana guku karokire ni cukuru karenda kumita wa kuria na ikuru karenda kaena karari form 2 tukira muciari akinjira haca ikarana kamwana kau gakwa tone kana ni gakwagira January gacoke cukuru riu makinya guku sana tuthomithagia na videos iria mundu aguthirite dawa uria acokeneirire uria ta lawyer kana hu riu na twarora maundu no marathie wega na tumika follow up ya mieri 3 riu mieri iria turamiki follow up tona mundu uyu ena tuthina twakuria mucii na tona muciari ndari ena thina ni twakagira kinya mundu na ngugi ni atutethetie muno process iyo yake ya gwakira mundu nyumba tugakira mundu nyumba tukethera mundu kanyamo kanini nigetha anjiririe biashara kana anjiririe kaundu na thaici urajora ndi muthigari andu aya ma drugs na kinaki ni ithuĩ tumanyitaga tukamatwara police station nikio ndonire oro wa kunyita mundu na gutwara police station na kumutwara kungi aca tire bata tiga tuthondeke andu aya macoke kuria kuruta wira macoka kuruta wira bururi wakura na economical part of it ta guku Murang'a wakoro maundu maingi ni marathie makiagira na kinya twari recommend kinya Murang'a aria maigwe mena ward 9 nigetha twatwara mundu haria na maongerere thibitari ya aramea nini nigetha anake aya mone ndawa na matungato hega no maundu macio nimo twikaga na nikio tugaga moto witu guku tugaga ka soba chapa kazi
mundu aikara soba ni maundu maingi mokaga mundu nakagia mucii mundu akagia indo na akagia mitugo miega na maica make makagira na kuma hau no ramia riu ni bururi urakura aciari ni tukena ni undu ta indo ici ta icio cia kuruga irio na ki ukona mundu arauma kunene akarehe irio guku mutu wa kuruga ngima mitu ya kuruga savati ana nyama endo kwi momoka guku na nyama ana mburi ta turorete oro wa December okorwo mundu arenda kurehe mburi guku ni tukurithia turi December 25th tucereke so mundu macio mothe tugakura twi hamwe kiria kia mwisho ngenda gwira kumenyithia andu ni mende anake aya anake aya ni andu ega muno na nindiramenya maundu maria aciari maragerera no endei ciana ciathu cianyu fiu ndikaigwe wina rugo muno no umwende ni oroyo ni ugonjwa tu na okoro kwina thina icio mukarehe guku tukutethia mundu na nitukuma andu anene mahe namba yaku sergeant mundu na namba yakwa mundu wothe arenda either kunyita na kurehe mundu guku ne namba yakwa ni 0720 90 2487 0720 90 2487 tunawapenda na tunawajali sana ka soba chapa kazi thank you asante ndagacokia ngatho cia manya muno otoguo turakiuga uguo haha ni kumare ndokire uko Murang'a it is 15 years you know I started volunteering kora kwa Radio Maria ndaikare ku miaka 7 ngiruta wira itekurwo ciringi oro nemwe because there na choice na ti no ndienda gwacoka gwitu mucii it has been a journey koretwo journey nene muno ni njoya andu ingi muno ni makoretwo makimiona ni tondu agitumiki twina event nene muno kuria Ihura Stadium mweri 30 mweri wa November tuke to celebrate maundu macio mothe 15 years thini wa mumemereki na kumende ndambirie YouTube it is 5 years ni twakire athini umwe 65 tukamwakira tugakuhe indo ciothe cia nyumba na tugatiga ni wokira ni tufindite andu makiria ya makiri ma andu kwina atumia akuru tuheaga irio ro muthenya kwina ciana tuthomithagia no igwe guku through rehabilitation ni turehabilitate andu ta ngiri so uhoro ucio ndufati kuno wa kawaida so ni turabanga muthenya ucio all our viewers mulikane November 30 kule Ihura Stadium niko twako tugitungana ni jondi gimatiro across the world na ni tukwenda kumucokeria ngatho tutambuko tukimwanirira muno nigetha muthina mbe na gutunyitirira nigetha tutekuta mawira maya mothe tutegucenjia mitore ya andu ingi muno na tugacokia ngatho mweshimiwa gutirata ciugo ciaku cia muthia bere mweshimiwa haria mweshimiwa riri andu a Murang'a ni ngwira andu a Murang'a mundu to uyu aroka ha kurora anake tahaya ni mundu wa bata muno mukarora andu tahaya mukamahe kiria marenda okoro ni oro wa campaign nake mumekire mundu to uyu ndirona ni kwirutana ni muire tutu agoka guku kona anake tahaya riu ndacokia ngatho wa mwanya muno wathie ku umere ana ithu ni tukwendete na ni tuguka kuringa ivere ni campaign kali unaigwa na Mungu akubariki sana thank you utirate mweshimiwa mwiroreri wa Ngugi Karanja TV ni ndakena muno ni ndu wa guka haha umuthi na ngumite bunge by the way oima bunge ndoiga atiriri rekethie ngarore Karitu ana atia ishua ona ndikuwe wi guku no that's good ndauga nyumi oguo ndoka da in fact ha ndongirigwo mutumite guku gukona landmark eno niyo landmark ya kiria ya Kongo-ini so ngumwihoya inywe mwe muci na mwina andu mahana Karitu andu manyuite mundu akerigwo kana ringi ni amuthumbura kuu uguo itura kana ki ndamuthaitha ona no munyita muri itura mugi atiriri tutware mundu umwe na ari tucenjie itura ritu ino hoe muno tungika uguo tunyitane uguo
matura maitu no ba you know I didn't know ndĩreciria tũgwĩka next year Ngai atũteithĩrĩria and it is in my mind na nĩ wega ndĩmĩaria haha we can come up in a way tũngĩhota iruta channel go support a sergeant na irio you know when we support sergeant na irio rĩno nĩ akota cost yake ya operation nĩgũthiĩ thĩ nĩgetha tũhote kũrehe andũ aingĩ mũno and I believe we are the channel kumu support is not that big deal no nĩ kũmũrehe we have partners tarĩu kwĩna andũ moka twĩna sponsors moka gũkũ angĩ mendagia mĩtu angĩ mendagia we can have a partnership with them nĩ tũhote gũteithia society tondũ sergeant na bill ĩrĩa nene muno akona gũkũ nĩ irio tondu andu aya ni mariaga muno so sergeant I'm thinking about it nigetha tote kurehe andu aingi muno itucenje mitwe aikora ici twi 2000 rĩ next year tungihe tuyongere andu ngiri no twaye gukora tutiuikaine ni andu ono andu no wako ona tutigoricogonize gotandura mekite maundu but you can imagine mweshimua andu 65 marakomaga nja na tumwakagira nyumba twakuhe nyumba na twarikia kuhe nyumba tugacoka tugakuhe indo ciothe cia nyumba muturo waku ugathi na nuramenya ngugiriri nona mweshimua performance ino rona ya Ndindi Nyoro na performance ino rona ya mweshimua Kang'ata performance ino ni maguthagira haha tukamera oro wa healthy ikeo ogwo ana andu mamwe maria maruta maumite guku ni tumarikomendaga magathie kuruta wira ku ukona oria turamera ni mekaga ogwo na maundu mao nuramenya kinya Ngai nake ni aririkana andu tacio nigetha ni mareta support nene guku ni undu so we have that tuna mutatara ucio nikiuga we as a channel you know we have different branches ni turenda go support sergeant tukamrehagira irio nigetha you know andu ara tota kumurehera kahota kuma sustain twina project icio twakagira cia andu ara mena thina kwina andu angi tuheaga na you know ni kigituma hotote gwaka nyumba nyingi muno it is because we do not have interest in that money koguo ri mbeca icio cioka ri so twarikia project ino tugathie wengi because we have turenda guthie nyingi muno ogo ni tandu tacio tura maroka guku ri tukahota kuma support mahote kuma gikiro kiria kingi and the support that we are appealing more in November na twenda kumurikwa stand with us as a channel twikire hinya tote guthie macinana tote gwika maundu maria mangi mothe so muthina bena no wira muritu turaruta ha muingi muno na no tuguthina bena gucenjia miture ya andu muno sergeant we are not going to give up the challenges tugutungana nacio na nigwenda gucokiria Ngai ngatho muno tondu wa mundu ta Karitu there are people who say Karitu agakiuria tiri haha na hindi wa ari akuaga mamwita mugurukiri haha na hau ari ni hwehega where you know sometimes those are common sense anacia mona igatengera ikora biu hindi wa egicagi endagia bangi haha ikarite arariria andu bururi na akamakenia so we really thank God for the work that we have been able to do na tuthina bena kunyitanira in all the ways tungota kunyitanira tutego guthini wa gikiro kiria kingi apologies ya mweshimua Kagoni ndari bururi-ini kuria bururi wa UK ni kwathiete tondu ni kwina ka clients ya Promito agithiete kuona aria turathi na mbeko tugiakira na tutinahota gukorwo tugiuka nake muthenya umuthi so ndikwenda kwaria maundu maingi kwenda kuria Karitu ikorwo ina ciugo ciaku cia muthia turikiririe nigetha anarikia ri ningienda kuria mwiroreri ndimwire atiriri ona to nginya ati akorwo ati ni araigwa hinya guka kumucerera no angikorwo wina hoti wa kuhota gukinya itura-ini riri come and visit kana kinya mahoya show them love ukwawonia andu aya wendo no uria muthia kuria students home gatwara irio gatwara maguo ri leta hapa hata hapa tunapokea koguo ri ni no ndimorie o uguo mwikaga kuria kungi please ukaiona guku ona no wega ukimenya atiriri muturire ni ucenjagi ugakora mundu ni arari guku na ni araumire guku na aratuika mundu mwega na thini wa society koguo tuma encourage mundu aigua no acere thini wa muci uyu mwikaribu sana na guku ni ndona mwina student twina andu ingi muno student ane ingi biu na riu woka guku ndungikimba anatumia andu aingi tuna mutumia kinya hena hihuku arokire no tukiona tukana arokire na rio ucio arokire orori ni mugeni na rio arokire na rio ndio endelea hao
nĩngĩkĩninĩte mweci mĩana ndĩkaba kwĩyaria yarie rĩu nĩngĩkĩninĩte mĩeri 3 ndĩrathiĩ kũnina mĩeri 4 na mũndũ nĩagĩcokaga agacokerera he mamu wao tondũ tigũkĩhĩtia wakĩhĩtĩtie nĩnyendete mũkũrũ nĩũkũmũtũma nĩguo ngũkwĩraga atĩrĩrĩ agĩkwĩraga akĩngĩra ngerere na hau ũguo ndĩmũgeithie ti mũkũrũ mũkũrũ no amũgeithie nĩngũgĩthia akwĩra atĩrĩrĩ akĩngĩra ndagĩtarĩ nĩmakwaranĩria na ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ Karitu na rĩu rĩ sergeant nĩ yakĩrĩ no rari na ndagĩtarĩ ĩni ngorora fairo ya ningĩ ona nĩ uga atĩrĩrĩ ngorora fairo yakwa nĩ igego rĩratura yauga nĩ igego nĩkeni kwĩrũma ndĩrũmĩte ndũkĩgĩthiĩ mũciĩ ũtarĩ mũhonu rĩu rĩ ũrĩa tũgĩkarĩ no kũhoithio tũkũhoithio nĩ Karitu nĩgetha tũrĩkĩrĩrie nĩkũrora fairo nĩngorora nĩgetha ũraite atĩa nĩgetha kĩraite nĩgetha gĩgĩcokereria mũciĩ mũndũ ndaikaraga kwena mwĩrĩ ũguo ndanyitwo na mahĩtia kũrehwo rĩngĩ atĩ mũndũ ndaikaraga kwene na rĩu mwe simu yetagwo atĩa ũtanahoithia ũrĩa mũthoni mũkami BTS mũkami nĩongerera ciothe no wega beautiful nĩ oraririkana beautiful nĩ ndamirikana kana mũcupa tandĩka mũcupa haha ndiko yekara no nĩcio ndĩroraga aya kamũire kwandĩka mũcupa nĩ wega tũkũrikanie andũ metagwo Promito Limited meho nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩgĩa na mũciĩ Promito makwĩraga ũrabatara gwĩka ũndũ mũhũthũ tu nĩgetha ũgĩe na gwaku wĩ hau na nĩ ũkwenda kũgĩa na mũciĩ wathi gwa Promito nĩ maragũteithia nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa na mũciĩ ũrabatara gũkorwo wĩna kea wamonia kea nĩkĩo gĩkĩ mũgeka mathabu nao magakuria nyũmba ĩyo cost mbeca cigana agĩkorwo cost mbeca cigana no kĩro rute 30% na ma offer 70% ici ingĩ ũrĩhage oro kahora nao magoka maku implement project hau wĩ hau na nĩ ũkwenda gwaka mũciĩ wateng'era gwa Promito nĩ megũkorwo magĩkũrutĩra wĩra ũcio ũrathimũ 0729506506 nĩgetha makorwo magĩgũikia mbere na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega tũgacokia ngatho koguo thank you aria na andũ acio uge ciugo cia mũthia ũcoke ũtũhoithie na we nĩ ndĩreharĩria gũtigĩra gĩtĩ gĩkĩ ũhostage tabarĩra haha ĩni wĩrĩndĩ kũhostaga nĩguo rĩu niĩ no ndĩhoe ngũgĩ akĩnjĩre nĩ ihinda rĩigana atĩa ngũgĩikara gũkũ nĩgetha akĩngĩra njoke na mũciĩ rĩu nake akĩnjĩre nĩgetha ngĩthererwo ngoro njikare ngĩmenyaga nĩ ihinda rĩrĩkũ nĩ ũkwĩrwo nĩ rĩrĩ sergeant marĩ na ndagĩtarĩ rĩ we nĩ ũramenya ndikwenagia we nĩ ũĩ ndikwenagia ngwĩraga ũrĩa kũrĩ rĩu maere mũthenya wakinya nĩ ũgũthiĩ mũciĩ rĩu nĩ twakĩrĩkanĩra ũhoro wa mũciĩ kĩrĩa ngwendaga kũhoithĩria nĩ tondũ wa mwecimu ũyũ ngwendaga kũhoithia na njũ nĩ ũhonokire nĩ ũrĩhotaga kũhe andũ kiugo tiguo na kũrĩa ũrĩthiaga rĩu nĩ kũhoithia tũkũhoithia hatirĩ ũndũ ũngĩ o rĩngĩ mwathani twagũcokeria ngatho mwathani ona ageni aya matũcereire mwathani ũtuĩke wa kũmarathima mwathani ona ngari ciakĩtwo na moko ma andũ mwathani magĩtwarithia matuĩke a gũkinya wega nĩkĩo twahona twĩtĩkia amen thank you amen asante sana thank you very much asante thank you ndakugeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni na ngoro ngĩgũcokeria ngatho cia manya mũno nĩ tondũ wa wendo waku rĩu na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũkorwo gĩsupport andũ metagwo Marvel Hill Safaris mũthenya ũmũthĩ twĩna CEO Mr Ian ũhoro waku nĩ mwega biũ andũ aya akwa makoretwo magĩgũtwarithia atĩa makoretwo makĩndwarithia wega biũ and they have really shown us a lot of support okay na nĩ ũndũ ngwenda ndĩmacokerie ngatho mũno nĩ tondũ wa mũndũ atũngana wĩrutĩra mbere ngĩmwĩra Marvel Hill Safaris mwĩkaga atĩa ithuĩ wĩra ũrĩa tũrutaga mũnene nĩ wa gũceria andũ ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda gũceria famĩlĩ yaku kana mwendwa waku kana ciana ciaku kana wĩ mwana nĩ ũrenda gũceria aciari aku ũgũkĩmacokeria ngatho nĩ tũbangagĩra andũ thabarĩ both inbound kũmaanisha gũkũ bũrũri-inĩ wa kana nja ya bũrũri inbound nĩ gũkũ outbound nĩ na nja koguo tarĩ gũkũ inbound nĩ tũtwaraga andũ kũndũ ta Mombasa tũkamatwara Masai Mara Diani Nanyuki Nairobi outbound tũkamatwara Dubai Vietnam Singapore Malaysia
Cape Town, Zanzibar, kũu guothe. Wĩra wanyu nĩ gũbanga ũgatwĩra ũrenda gũthiĩ kũ, tũgũbangĩra ongorwo nĩ ndege twakũmbukĩra ndege, mũkawa ũrĩa ũgakoma, angĩkorwo nĩ ũrabatara tour guide ũgakorwo bangĩte. Kĩrĩa gĩatũmaga ngwĩte haha nĩ tondũ rĩrĩ Christmas nĩ ĩkuhĩrĩirie na gũtuĩkaga atĩrĩrĩ o ũrĩa kũrathiĩ gũkuhĩrĩirie rĩ noguo indo irathiĩ igĩte goro. Is it advisable kwambia kũmbuku mĩkawa ihinda ta rĩrĩ? Andũ magĩrĩire kwanjĩrĩria kũmbuku thaa ici nĩguo rĩu by Christmas ĩgĩkinya ũkorwo at least nĩ wĩbangĩte. Kwĩna reservations ciaku. Tũrateng'era rĩrĩa gũtukire. Finally ũndũ ũcio twĩna kĩndũ gĩtagwo the Memorial Family Tour Part 2. Rita rĩrĩ tũrathiĩ Mombasa. Tũrathiĩ kũrĩa Mombasa. Tũrathiĩ thikũ cigana? Tũrathiĩ thikũ 3. Mweri 3, 4 na 5. Kũrĩa tũgathiĩ kwĩna ndege na kwĩna andũ mangĩenda gũthiĩ na ndege na kwĩna andũ mangĩenda gũthiĩ na mũgithi. Kwĩna package ĩyo. Kwĩna package ĩyo. Kwĩna package actually ona kĩrĩa tũrekire ndĩrĩ. Tũrathondekire package 3 nĩguo at least tũhote ku accommodate everybody. Koguo kwĩna package ya SGR economy ya ngiri 35 per person. Ngiri 35 haha hena transport, taxi ĩrĩa ĩgakuoya gwa gũkoma kĩrĩa gĩothe ũkũrĩa thikũ ici 3 nginya tũgacoka. Hena ĩngĩ ya SGR first class. Ĩyo nĩ ya ngiri 41. 41. Ĩyo nĩ ya rĩu andũ arĩa maybe tuge mũndũ wĩ hau gatagatĩ. Na rĩu hena ya andũ a kũhaica ndege ya ngiri 60. So na mũtaratara no ũrĩ ũguo. Angĩkorwo ũguo mũrori wakwa no wende gwatũ join mweri 3 na mweri 4 na mweri 5 ona niĩ personally nĩ ngakorwo ndĩkuo tũthiĩ tũhurũke Mombasa thikũ ici 3. Nĩ ngwenda wĩtĩkĩre kuoya thimũ ya Mr. Ian nĩgetha ũmũhũre nĩgetha twambie gũbanga thabarĩ. Namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? 0718 840 063. Either no twandĩkĩre ka message kana ũtũhũrĩre thimũ kana utuikirie message kuri WhatsApp. You can also write an email to us. contact@mavohills.com. So thank you very much. Twacokeria ngatho cia mwanya muno tuthie na mbere na guthi thabarĩ citũ twambie gũbanga thabarĩ citũ ciothe na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Thank you very much. Asante sana.